ithuĩ twetĩkĩtie no ũhike wĩ virgin na ndaugĩte niĩ ndigakoma na mũndũ okorwo ti mũthuri wakwa toguo niĩ ngĩrerwo ona njugaga mamu witũ ngĩrwo mũthĩ ndarĩ amenya ndakomete na andũ tondũ oĩ ndĩkaitũ gake karĩa ka virgin na no ndarerwo kanitha biũ haha ndoka kuma mũciĩ atĩ nĩ ndathiĩ campus nĩho ngũcemanĩria na andũ aya nĩho ũhoro wathũkĩra nĩho ũhoro gũthũkĩra athiĩ akĩnjĩra atĩ niĩ nĩndĩra gũkũ-date ngĩmwĩra niĩ ndingĩenda gũkuona rĩngĩ nĩ wathũkĩria life niĩ ndaugĩte ngahika ndĩgathira ngĩenda practice secondary virginity anyandĩkĩire message akĩnjĩra warega gũikara naniĩ ũgũkoma na athuri aingĩ mũno no gũtuĩka very useless ngĩmwĩra niĩ aca gũtingĩthiĩ ũguo niĩ nĩ njũĩ kũhoya no reke ngĩkwĩre nĩ ta mũrango ahingũrire kuma hau. That was your first time? That was my first time and it was so painful. I bled for almost 8 hours non-stop, tare bleeding near periods. I don't know why. I don't know what he missed because I was very rough. After I get no I'm not virgin. Why did you go that rough? He was doing a lot of nonsense. Nĩ ndathi mũciĩ mamu twakĩnjũri nĩkĩ ũronekana ũguo no mũthĩ ndinakuona kanitha nĩ umire boy ndandĩtaga nako kanini tondũ ũyũ ndandĩti mũndũ wa mĩaka yakwa nĩ ekũ cheat rĩu ndoya kamũndũ kanini ka fresher ndĩthandia nawe woya nĩ ndĩrakaiga nĩ ndĩrakarĩhĩra nginya nyũmba na kĩ ati first year na karĩ very young ngwĩciria nĩ andũ maingĩraga cukuru marĩ anini toguo nĩ ndonyaga kambere kaohĩgĩte nĩ ũgũkorwo mwathianga ngũkorwo twathianga my god rĩu mathiko mabaitũ na nĩ ndatuĩka depressed athire akĩendia biacara yakwa mwanake ũyũ yothe ndehũrwo thimũ nĩ andũ manjũria nĩkĩ ta wathama ndiroya ndĩ depression ndĩ mũciĩ mweri anjĩrie baba wao nĩ marao ndĩmũrĩhĩre school fees na ngĩrĩha school fees ya campus na wewe mũrutwo na niĩ ndĩ mũrutwo ndĩ thandia thaa icio ngĩrĩha school fees baba ahũragĩra kanjĩra nĩ thengia nĩ ũrĩa ũroraga mwana wakwa ũguo ona ũrĩa mũnini ũguo anatuĩka sugar mami ndanatuĩka sugar mami na ti ũmwe he ũngĩ ningĩ watũmire nyendie tũmĩgũnda twĩrĩ ndagũrĩirwo nĩ baba witũ nĩ ngũthiĩ na gũkũ tondũ rĩrĩ atĩ kĩ mũrĩo ngĩmũtwara birthday Mombatha ahoire mũno na ngiuma hau na kĩnjĩra na maũndũ marĩa maragũthumbũra to baba wanyu gũkua nĩ tondũ we nowe ũrakwendete real andũ aingĩ ũkomaga nao ndĩrenda ũthiĩ woe karatathi wandĩke andũ acio othe arĩa wanakoma nao na no menya ndimanyitaga rĩtwa na nĩ wamenya mũtiranaga njĩtagwo ona ndiĩ rĩtwa rĩu angĩ ngaririkanaga ngandĩkĩte agĩtwo ng'ania nginya ngahũragĩra mũndũ patĩ naĩ mũndũ ũcio warĩ DJ etagwo atĩa Ngai nĩgetha ũririkane ndirikane nyandĩke tondũ njĩrwo ndaga kwandĩka mothe na tũtiramenya he ũmwe wao wagatuĩkire atĩ nĩ taingĩrĩte Illuminati na nĩ anjĩtagia mũno kũu na nĩ tondũ mamu witũ nĩ arahoera nĩ egũkĩnyita nginya ũndũ ũngĩte kũraga mamu witũ nĩgetha atige kũhoera ahote kũnyita mũtungatĩri akĩnjĩra rĩenda wandĩke othe tondũ tũtingĩmenya nĩ ũrĩkũ tũhoe to break those soul ties atige gũkuonaga akĩnjĩra atĩrĩ no he tahoete akĩnjĩra atĩ he mũndũ ũrotaga nake wĩka masturbation kamwĩra na nĩ wĩka masturbation the real life ngĩmwĩra aca akĩnjĩra ũcio nĩwe ngeria kũririkana rĩtwa rĩake rĩu nginya ndahoyaga masturbate nĩgetha ndirikane rĩtwa rĩake tondũ nĩ ndĩrona ngĩmwĩta rĩtwa kĩroto-inĩ no wokĩra ndũngĩririkana ũrĩa etagwo ndiũĩ hoeire kĩ nĩgetha ndirikane niĩ ndokĩrire ngĩandĩka rĩtwa ihenya itanariganĩrwo na ngĩmũtũmĩra akĩnjĩra rĩu tondũ tũtiacenge nĩkĩ maragwĩka make sure nĩ wandĩka ndoire almost 2 weeks kwandĩka marĩtwa mau tondũ nĩ nginya hũrĩre angĩ manjĩra ũcio etagwo ng'ania ũkandĩka magakinya thate kanjĩra magakinya thate 40 kaimangarĩra niĩ ngĩkoma nacio othe niĩ rĩu mwĩroreri wa metha ya Kagoni uri mwega njitagwo Monica Kagoni ngĩkũnyita ũgeni and thank you so much nĩ ũrĩa ũthiĩte na mbere na gũtũsubscribe-ĩra harĩa metha-inĩ ya Kagoni. We are almost 330,000 na ririkane target itũ mwaka ũyũ is to hit more than 500,000 koguo we wĩroragĩra na ndũsubscribe-ĩte ndirakũhoya na gĩtĩo kĩnene mũno wĩtĩkĩre kũhihinya hau handĩkĩtwo subscribe nĩgetha ũtuĩke an official member wa metha ya Kagoni. Muthenya wa ũmũthĩ mwĩroreri turenda kwaria ũhoro wa rogue pastors pastor marahingũra kanitha na kũronekana ta mahinya mao thrive harĩ gũkomaga na ashirika a makanitha mao. Turaria ũhoro wa pastors who sleep
with their congregants, atumia na airetu anini. Muiretu uria turi nake muthenya wa umuthi metha-ini ri okite haha gututariria uria ananyarirwo kimwiri ni pastor wake in the name ya gutherio agagwikwa atia, all that kind of nonsense makoragwo makihenia mundu nayo. How would you tell that you're in a cult? Nikio muiretu uyu okite haha muthenya wa umuthi. No mbere ya ndimunyitite ugeni ri njitikiria nyambe ngumenyithia ati kuria mwena wa Mombasa nindirenda gwigwatire a very nice plot, or rather you become a part of a very beautiful project ya Optiven iretwo Vipingo Prime. Turari uhoro wa 5 minutes from Vipingo Airstrip, 30 minutes from Moi International Airport. Mikawe ria nguthi ta White Sands ikuhiriirie House Sultan Palace ikuhiriirie project ino ni handu ungiaka your own holiday home kana gikorwo no wende kwambiriria biashara ya mukawa, or rather ukoragwo thiini wa biashara ya mikawa. It's a very ideal place ya gwaka mukawa. Kana you put up Airbnbs kana ugure uigithie for speculation, because this is a very ideal place na project ino ni reko a lot of value addition. Ni kurekiro cabros, ni kurekiro solar street lighting, mai fresh water, mai mekuo thitima cigukorwo ku mwiroreri, na it's going to be a very beautiful place. Nejiriga gugutwara handu hetagwo Sultan Palace na ndirakuonia this is the idea that is going to be igukorwo develop how Vipingo Prime. Broti cire cirauma thogora utiganite kuringana na haria broti iri, na turari uhoro wa 4 kilometers from the beach. Mwiroreri please itikira kwaraniria na Optiven nigetha magutaririe broti ino ri irendio haha niki, ino ihaha irendio haha niki, neno ihaha oi irendio haha niki. But from 1.9 ni ukwigwatira broti ya 50 by 100 na ningayania into different sizes, 50 by 100 and quarters. Kogwo you spoiled for choice na mundu o wothe ena kindu agigwatira thiini wa Vipingo Prime. So namba ya Optiven ni ngwandikire house screen yaku, na turi hau mwiroreri wewe na kea na ni ukoretwo kinyotera muno gwaka mucii waku wa guikara kana even na commercial building, no ni urarigwo nguruta mbeca ici ciothe kucia gwaka. We are bringing you Promito, andu aya magwakagira na njira ya we ku raise 30% na magaku finance 70%, mugaikara thi mukaiguithaniria mbeca icio wa finance ri ukuriha na ihinda rigana atia. We've twiriga kuhingura nyumba kuria mwena wa Nanyuki. We've given out a house in Juja, in Kitengela, mwiroreri na kundu kungi kuingi kuri andu maratwa itwa ria gwaka nyumba ciao na magatweka agukinyaniria iroto ciao. Don't be left behind. Itekira kwambiriria mwako waku riu by just opening a construction account. You raise 30%, finance 70%. Na ngirikiriria mwiroreri ndigiriganirwo ni andu matunyitete guoko Bountiful Safaris. Nitukuhariririe safari mzuri sana kuria mwena wa Dubai, and this time round we will have a stopover in Abu Dhabi. Tuthie tuone Ferrari World, tuone uthaka wa city ino ya Abu Dhabi, tushoke tuchere Dubai. It's going to be a whole 5 nights 6 days. Tuga travel na Emirates mwiroreri, tugaikara mukawa wa 5 star na tugakorwo tukigia na mwago wa gucera ta desert safari, dinner in a yacht, Dubai city tour, tutembee ku twionere na mwago ngi muingi tugakorwo naguo. Mwiroreri dates cia go travel ni gwikirire house screen ine yaku, ni urona poster uri hana na maundu maria magakorwo makiuma na thutha na thafari iyo. So call Bountiful now nigetha ubuku thafari yaku, and there's an option for lipa pole pole. Na riu mwiroreri ukunjitikiria nyite mugeni uria ndi nake, and because this is a very sensitive issue ni ukunjitikiria hithe identity yake. Kogwo ona ritwa rira ndirakuheti ritwa riake tukumufatithia ritwa Njoki, no riu tirio ritwa riake, na ukunjitikiria nyite ugeni mwiritu uyu nigetha ugithie kuingira kanitha handu ukeyuria ndirathie kumatha muoyo kana ndathie gucamania na ngoma we mwenyewe. Cults are real.
Njoki, karibu sana, uhoro waku. Okay, muno, thank you. We mutumia wina twana kana uri o muiritu munini kana uhana atia? Ndiri o muiritu munini. Ngejuge kuria turare tutingirahikire, no ne join tukuhika. Aya, Njoki, ukinyandikira message yaku ri, urajerire you have slept with over 50 men. Na among those men ni mutungatiri umwe who has really messed you up thini wa kanitha wathiete. Tareke twambiririe thutha hanini uhoro wa gukomania ri wa umenya wiku wigana atia bari secondary wari primary kana wa umenyera ku? Njuge ni ngikora ndarererwo kanitha muno ne mamu witu na nderagwo ithuĩ bado nitwetĩkĩtie ti tarĩu andũ mataretĩkia atĩ nĩ kũrĩ virgins. Ithuĩ nitwetĩkĩtie no ũhike wĩ virgin na ndaugĩte niĩ ndigakoma na mũndũ okorwo ti mũthuri wakwa. Toguo niĩ ngĩrerwo ona njugaga mamu witũ ngĩrwo mũthĩ ndarĩ amenya ndakomete na andũ tondũ oĩ ndĩkaitũ gake karĩa ka virgin na no ndarerwo kanitha biũ. Haha ndoka kuma mũciĩ atĩ nĩ ndathiĩ campus niho ngũcemanĩria na andũ aya. Niho ũhoro wathũkĩra? Niho ũhoro gũthũkĩra. No hĩndĩ ciothe ndĩrathiĩ mũciĩ na mũtu akanjĩra ũrĩ o kairĩtu kega, ngamwĩra ĩ mamu niĩ ngũgĩthũka njĩke atĩa. No rĩu ndarĩ second year nĩ ndanjia kũdate mũndũ. Primary nĩ twarĩ na tu friendship twa boys and girls. High school I think I dated a whole 4 years ndadatire mũndũ ũmwe. Ndaingĩra campus ile tu ya urafiki gũtwarwo to dates kũhũra mbica cia gũthiĩ kuonia andũ cukuru mwacoka. No ndakinya campus nĩ ndamenya he watu wana date. Na campus ĩrĩa ndarĩ ndikũmĩgweta no andũ nĩ mamĩoĩ na maũndũ macio mũno. Ona kwende hau nja wa gate wonaga gĩthaa thaa igĩrĩ hau ngari iria cigũkorwo ho cioka kwa airĩtu. Cikioya tũirĩtu nĩ nyingĩ. No tondũ niĩ nona no ndĩretigĩra athuri akũrũ na bita njĩrathire kuma kwa makuĩte mũkingo ma sponsor. Niĩ ngĩona kaba njoe kamwanake na ngĩanjia kũdate kairĩtu. Mũirĩtu tũmanĩte nake high school nĩ introducete kwĩ brother yake maikaragwo hakuhĩ na cukuru itũ. Toguo akanjĩra toguo nĩ wokire campus ĩna, ngamwĩra do visit one day on a Sunday. Niĩ kuma tene njũĩ Sunday nĩ gwa kanitha. Ngamwĩra aca. No hĩndĩ make insist mũno akĩnjĩra na party. Niĩ ngĩthiĩ njũĩ nĩ party ya andũ aingĩ. Ngĩkinya kũndekoria ndĩ wike na gĩkoma naniĩ na ngĩgwa out of bitterness ngũkĩte party. Number 2 bitterness nĩ rĩrĩ wakoma na ndũire ngwĩrĩte niĩ I want to be a virgin nginya rĩrĩa ngahika. Ugu nĩ mũndũ muoyaine mbere? Aca twacemanagia nake rĩngĩ ndathiĩ gũcerera sister yake tondũ sister yake twarĩ arata mũno. Sister yake mwarĩ arata mũno, ndaceraga kwao na ona ndakuhĩrĩria campus hakuhĩ na kwao. Ndathiĩ akĩnjĩra atĩ niĩ nĩndĩrenda gũkũdate. Ngĩmwĩra niĩ ndingĩenda ona gũkuona rĩngĩ nĩ wathũkĩria life. Niĩ ndaugĩte ngahika ndĩgathira ngĩenda gũ practice secondary virginity. Anyandĩkĩire message akĩnjĩra warega gũikara naniĩ ũgũkoma na athuri aingĩ mũno no gũtuĩka very useless. Ngĩmwĩra niĩ aca gũtingĩthiĩ ũguo niĩ nĩ njũĩ kũhoya. No reke ngĩkwĩre nĩ ta mũrango ahingũrire. Kuma hau. That was your first time? That was my first time and it was so painful. I bled for almost 8 hours non-stop, terrible near periods. I don't know why. I don't know what he missed because I very rough. After I get no I'm a virgin. Why did you go that rough? He was doing a lot of nonsense. Ni ndathi muciĩ mamu twakĩnjũri nĩkĩ ũronekana ũguo no mũthĩ ndinakuona kanitha nĩ umire. Ngĩmwĩra aca ndinauma ngĩmũhenia piũ akĩnjĩra na ngĩinũka itanakuona na thire ngina kwa arĩa angĩ na ndinakuona. Ngĩmwĩra nĩ nyumĩra hanini akĩnjĩra nĩkĩ gĩkĩkire. Ngĩmwĩra hatirĩ na ngĩingĩra bedroom yakwa ngĩrĩra mũno na ngĩra ndũkanetĩkĩre ũndũ ta ũcio ũhanĩke rĩngĩ. No na rĩu campus he nĩ waigua nĩ harĩa ũrĩa hathiaga even if it was painful at least ũnũrera andũ ũyũ ata mimi no na from there nĩ akwandĩkĩra message Facebook tondũ ndamũ block ngina WhatsApp ndarakara ngina sister yake ndamũ block. Mũirĩtu ũcio wona twacokire gũcemania nake taũni akĩnjũria nĩkĩ gĩathire na mbere. Tondũ brother yake anjĩrĩ kũmwĩra I'm a very useless girl ndikwenda gũkorana na ũrata na mũirĩtu ũcio. Atũrũkĩtwo karĩ kanini kũngĩra karĩ thĩka cukuru karĩ arĩ mũnini wakwa ndĩ cukuru no twarĩ arata mũno tondũ na sister yake ũrĩa mũkũrũ nĩ twarĩ ndũgũ nene mũno ngina kũndũ nake angĩahĩtũkĩire ũndũ anjĩra kuja tuongee.
no ru marigirwo nä kä ndatiga gå thikwo ndama block brother yao nä anji kuga å horo wakwa må ru ngina nyina akamakaga ngina å ndå nyina merä te nä må gå thikwo må menye nä kä kä å ru tondå matiamenyire nyuma kwao matiamenyire no nona ngä thikwo nä ngå mwete å må thä no njoke kwanyu rä u akora ndirä kuo akä å ri brother yake akanji kå mwä ra mwä tå å cio ndikwenda gå gakuona nake nake rä ngä å cio å ngä må kå rå na matiamenye riu na matwira manjethaga kunjuri niki ndama block everywhere tondu na brother kenya forwarded message Facebook riu ndama block ngina Facebook ngina gutiri kundu mangianyanire hindi ona ndiakire kundu kungitati TikTok Instagram riu kumania na hau we ngekoraga nie ndetigera guthikira tofito ni anywa njohi riu ndonaga ta ingithija mani nake toguo arata akwa ni mamenyaga thio niwe manginywa na handu party ni ma sacrifice angina guthikira meke birthday nyumba nigetha thie to ndendete muno guthi kuruga na ki ugakoraga ndathie party no ndakoma na mundu ona ndinamenya ngina ritwa riake no ni mwakoma nake ndinamenya ngina namba yake no ni mwakoma ni twakoma nake nisi ojis kana ni ndungimenya angi ngina Congo agigina mu Nigeria aria bakora party ko tondu nona ru ni ndamenya kuruga ru maranjeta kujata kamuta kunywa we uko turugire ndathiaga kora ndakoma na mundu na mundu ndikamona ringi ona ndiwe ritwa riake ona mutire namba mwa exchange gutire na namba to exchange na ndikamona ringi agithio gikinya handu ndari muhoi muno togo hakaitu twahoyaga na gakenjetire thiku ici ndiroka kesha tari kucoketa guthi Friday kumbe every Friday kwena party kwina handu rathi gutigiaga na ndirathikoma wega muno tondu ndirathinga ruga ngariho niru Friday cigituka cia guthia mapate ma kuruga na ndathie either the DJ mundu rauma na igweta kou muno nie ntandari na guru niwe tukuoyana ukona mundu ucio ni arendwo ni irite ngina ndekumetha nie kungora kitchen na no tugukoma nake igithiguo ngikinya handu mwitu sakeje nduki cinduka akesha na ndirego he undu moru uraikeka tareke ngurie Friday wakoma na mu Congo Friday no engi wakoma na mu Nigeria ino engi wakoma na mu Kenya andu toy how do you feel the morning after wokira muthenya uyu ekenge kwire ngukira ndire na rucio ndigathi kanitha tondu rucio ni Sunday party ya Friday Saturday ni ndarira urire Saturday muno na Sunday thie kanitha na hoye muno na nyajie fasting kuma Monday ngina Wednesday da fastaga I think ngina goteketa Monday na ngina Wednesday ni thiko ciakwa cia go fast tondu kwi cleanse ndira fast 3 days gugikinya Friday ni ndirenda mbia na ndiari hago tofia tonini na hindu ndiari experienced no ni mapate mena ndonene ni ndari agia guruga ngina 5,000 in a week Fafeito ni atoira njeraga every Friday day fast year ndukanae kuinuka tono ni ndaenda nyitane na andu na ni ikaraga kanjuri wina bia Fafeito ni spoilete muno ni aheaga bia nyingi muno dikane cirie gukorwo na sponsor tondu campus no ndathie ni athomere ku togo ni aramenya uri ehana togo aranjuri wina bia nikio ndaga komwetia bia toronire kimundu na ku akakanjikira shopping akagira every Friday no ruhe andu akinyire ndakinya secondary agetiga na ningitiga guthia mucii akirigwo niki akenje kundu gucoka kuinuka gucokia mucii uri thoma kuma mucii ndiri ku drop agacukuru ari na ngari na gwito na tikurehu na campus yo muno no gakwigwa ni ndirenda guikara nja nona hagikinya handu Fafeito agikwa na nona ndakamenyete bia nyingi cia Fafeito ru gwika atia ru ni gwetheru mundu rumwe na bia wega ugukwiga wega tondu campus yes no ndirekara nyumba ya 12,000 irio komborete uria Fafeito ngomborete urenda kungomborera hakuhi na cukuru nyingi aradwara haraihu kundu very expensive ngaikara haho guo ndiko hagweta no ni handu he bed sitter ni expensive bed sitter kanini gathaka ndarihaga 12,000 kiona na kimundu kingi o ithie-ini riri ria kurugari ningi riu ni wethana na no ruo twacemai nake estate gitu ndiye nikio ngite gwika kingua ndi hau bara tukianji kwaragia nake brother akwa muthenya make no me mundu ucio guteka ni murwaru ndugakohe undu wikaga nake araje right story already kuri undu mwikire ni ngometa nake already ni ndirakwira mwaka ucio ndathimagwo HIV every month jitekie ndire ona riri tareke nguria riri urathie kurugari ukaruga warikia kuruga ugakirikiriria na happy ending ri andu aya ni muhuthagira protection ni ndahuthiria protection eki a lot of sensitivity na ngiuga ndikenda no na condom cia high school cia campus ni iriku
isi cia government and I think they are very bad quality tonda huthirire mwe ngigwa a very bad discomfort togo niona ndiramakio ni uyu umwe no ndiramakio ni aria ngethe komete nao ukoretwo nao riu hindi yo ndathie no mena ukeragirio keru ndugakomage na mundu utari na protection nake riu ngeje kwiyuria Ngai ni anyendete andu ciothe no kwage umwe wari na murimo ngitiga mwaka ucio to ndirenda guthimwo mwaka ucio ndakomeye I think na andu eritu mundu ndatigana nake to ndakirwo ni brother akwa ati ni murwaru ngitigana nake riu haha Fafito na soka kwa na ngegera very big depression to Fafito I think ni aspirate muno ni gitaka biashara keke mundu ndadetaga nake hindi yo kwi kaboy ndadetaga nako kanini tondu yo ndadeti mundu wa miaka yakwa ni eko cheat udo akamundu kanini ka fresher ndethadia na wewe ya ni ndirakaiga ni ndirakarihira ngina nyumba nake ati first year na kari very young gucia na ndo maigira cukuru maria nini togo ni ndonya kabere akauhigite ni ugukorwo mwathianga nguko twathianga my god riu mathiko mafaito na ndatuka depressed athira akendia biashara yakwa mwanake uyu yothe ndehurwo thimu ni andu manjuria nikite wa thama ndiroya ndi depression ndi mucie mtu akajira ati biashara yaku hana tagamana ni hingite gutire mundu wi safi ni ria ndakire ru ntakuhona ngicoka ngirwo ndakorwo inside spirit duka yakwa waigite ki ndaigite keki ni mwanake ni ahinga ahingire nake ndindo arehe wine and spirit tiwe ni mundu ungi ni ndathingera mundu nikireka duka yakwa akija duka no ndina mieri 8 haha kuma doka na ni ndakorire empty ndaigwire kuguruka nguthie bengi yakwa ndakorire 2,200 na watigite pesa 63 kawa muhete pini no wari na kadi ona ndoire ATM ege ati no wari na kadi ni mane wake muigite ndamwendete ndonaga foolish alafu neka place muiguaga ngiguru uonete so foolish ndonaga ngima no ni ndacokire ndi mucie hindi ya depression kairitu karia nditaga ni kahurira kenjira ni ndi girlfriend yaona na ni thengio ni hindi uratureraga no ruwe mwanake onde wakwa ni aomoka tutirabatara services ciaku ringi nigwa kairitu gake kanjirire kai guthiaga atia kuria kambi kai ni na nditindanirire I'm very depressed ndi mucie ngira bishti yakwa kuna mde mami text na njira ni girlfriend yangania na njira ati matirenda services yakwa tugitheka ni ndio nire tari undu serious mwitu akijira atirire na mwanake ucio no atigire kumuneaga kadi to ne njira mwana gutire mwanake mukigwa na bia kamana niwe wina kadi ya ATM ono atumire tume mucie guthi korora biashara yakwa tugikora ni yahingirwo na kadi ngithi kwa yengi to ngina ni abrokire ajiri ni ndenda wa biohil na githi uguo na githi na biashara na ngiri yakwa 62 tondu akendigeirie 2,200 riu haha wina depression ya babanyu gukua na ndongerero ingi na biashara yaku kuhingwo na ngiri yaku 63 ni ciathie iria uturaga uthukumaga Fridays munyaka ifite heka kabengi ahinguriire na niko gacokire gucokia ngina ngeiga biashara ingi ni anjikagiria bia hau muno na kwa nini ndai na pini ciake na mito ndari taguo ni ndahona ngijikwira wa mito bengi na oya bia ciku ngira brother akwa bengi na oya bia ciku tondu ni ndiona bata wa life ni ari guru bia ni ciake morane ona iria ndari nacio ni ndairwo ru ona ici moigwa ndere mbaita moigi na magaya icio ciakwa makijira asa ni ugacoka ndurako ndatwira njuga ndenda gukua ni ndatwira njuga fitwa ngakua nake ru ndatwira njira mtu ndenda gukua ukafuata baba itu yo ndi na brother yakwa we ni ugo survive nyeke ni ndigi survive itare nake ngonaga mathuire tondu ni maratheka ni tutire relationship na mamu itu twacokire kumege afterwards ru matheka ngona ni marajuka okana ni marasuka ni marasuka I'm the only girl togo anake ni marari na mamu itu no ni rudiraria nao ni baba itu ni akuire ndathire thia kaburi gake kuhanda mahua ngari nake ngarira Hedio your boy in campus no indo cia kwarendia kama kana indo cia kwarendia
ona ndarĩ na tha na mwana ciarĩire mũgũrũki ũcio na nĩguo ndamũigĩte maica mega ahũragĩra thimũ ta nyina ũmũthĩ ndaigua kũrĩa ngũkũ ũkagũra ngamũtũmĩra mbia cia ngũkũ nginya gũka kũnyona nĩ ndĩramũtũmĩra mbia agĩũka kuona nĩ ũramũhe fare no kangamũhe mbia cia gũthiĩ analia fare ndarĩa nĩokaga no rĩu thĩna tũtige gũthiĩ hau thĩna nĩkĩ ndaramenya wĩra no menya no kamũndũ nĩ ndĩrakaruta wĩra ndarahinyia no rake mũiga wake akorwo ndarahinyia njiguĩ kana ndĩ na boyfriend tũgĩthiĩ handũ harendekana partners ũgagĩthiĩ nake na rĩu rĩ ngũria rĩ hĩndĩ no wĩna mwanake ũyũ ũtarahinyia wĩra rĩ ona Fridays no ũrĩthiaga kũrĩa ũthiaga ndĩraruta kũ mbia ĩni Jesus ndĩraruta kũ mbia tokuo ndĩrathiĩ kuona cia gũgĩkaiga nginya he mweri anjĩrie baba nĩ mũrau ndĩmũrĩhĩre school fees na ngĩrĩha school fees ya campus na we wĩ mũrutwo na niĩ ndĩ mũrutwo ndĩ thandia thaa icio ngĩrĩha school fees baba ahũragĩra kanjĩra nĩ thengi nĩ ũrĩa ũroraga mwana wakwa ũguo ona ũrĩa mũnini ũguo anatuĩka sugar mami ndanatuĩka sugar mami na ti ũmwe he ũngĩ ningĩ watũmire nyendie tũmĩgũnda twĩrĩ ndagũrĩirwo nĩ baba witũ nĩ ngũthiĩ na gũkũ tondũ rĩrĩ atĩ kĩ mũrĩ ngĩmũtwara birthday Mombatha wait a minute no na ndũa nĩ ta marĩ ghost tondũ warĩ ũcio nake twatiganĩire iria-inĩ agĩthiĩ ndendirie mĩgũnda nĩ ndauma form 4 afito nĩ ahire mbia na mami twakĩrega mũno kĩnjĩra ndũngĩcĩvĩra mwana ũbisi othe ũcokia mũnene na mĩaka ĩna mĩnini ũguo nĩ ũkũmũte gũkũhe cash akĩnjigĩra biacara ĩyo na iria ciatigaire akĩnjigĩra akaunti ĩno rĩu ĩna 63 akĩnjigĩra almost 170,000 nĩ acĩvĩire mũno tondũ anjĩrĩ gũcĩvĩra I think ndĩ class 2 nĩguo anjĩrĩre na twarĩ na mbara mũno na brother yakwa acio akũrũ tondũ nonao maticĩvĩirwo toguo marariguo ũyũ tarĩ we mũkarange nona rĩu he tũmũnda ndagũrĩirwo na gũkũ Jones kataumaga ngagĩtha atĩ anga twendi twĩrĩ rĩu tũkĩgũrĩrwo tũrĩ othe nginya brother ciakwa tondũ bito nĩ akĩona ciana ciake nĩ ciranjĩ gwĩcokia niĩ ndendirie twakwa na ona mũthĩ matirĩ mamenya atĩ nĩ wendirie nĩ ndendagia kamwe ngiri 86 wendia nĩkĩ ndware mwanake birthday Mombatha agĩtũire njĩraga nĩ enda gũthiĩ Mombatha ũngĩ rĩu tiga ũyũ mwatigana na ũyũ twatigana na ũyũ ũyũ boti nĩ ũratengeria cera basi ndatiga gũteng'era reke tũcoke ũcio arĩ mbere ya ũyũ twatigana nake after faith gũkua ũcio arĩ mbere ya ũyũ ndarĩ second year muoyana ndamũtwara Mombatha wendia tũburoti twaku na tũkĩrĩa mbia ma taikara makawa mũnene nona rĩrĩa ndamwĩrire ndatigia ngiri 3 twathire ũguo ũrĩa afternoon nĩ mũgĩthiaga kuona iria mũnene ũmwe mũkĩendanĩte rĩu ngĩmũtenyeria kũmũnyita ndiamũnyitire akĩingĩra maĩ na tondũ ndiũĩ gũtubĩra niĩ ngĩcoka rumu ndokire rumu na ndiamonire rĩngĩ nginya ũmũthĩ ũyũ athire ũguo ndiũĩ kũrĩa athire ona nguo ciake ndacitigire kũu rumu ningĩ inũka ngiri 3 ndakenena ngũinũka magũrũ ngai no ũcio arĩ mũkũrũ kũngĩra rĩu ũcio athiĩ nĩguo woyana na gaka kanini nĩguo rĩu ndona rĩu akũrũ nĩ mara waste kenjoya gaka kanini woyana na gaka kanini gaka kanini ona tũgwĩtigana kanjia gakũiya biacara na mbeca bengi kai rĩu ndauga ndikwenda mũndũ eke ngomaga na ndĩrakoma nayo ndaigua Friday rĩu nĩ ndatiga wĩra ũcio wa Friday tondũ ndacokire rĩu ngĩrĩkia campus ngĩtiga wĩra ũcio ngĩthiĩ kũraihu mũtanjũ gĩtũ arenda gũkũra mũciĩ ngĩthiĩ kũraihu mũno na nona warĩkia campus nĩ ũthiaga internship ngĩona internship ya mũkawa ũcio wĩna branch 3 ngĩthiĩ nakũu kũraihu ngĩuga ndikwenda ĩno ya Nairobi ngĩthiaga nakũu kũraihu ndiguga tondũ andũ amwe nĩ moega story kau ndathiĩ nakũu nona ndĩrĩ ona arata Nairobi nĩ maranjĩra kesha kwĩna kesha hana mũthenya ũmwe ngĩtĩrwo kesha na mũthenya ũcio ndathiĩ koguo ona ũrĩ life-inĩ ĩno no ũrathiĩ kanitha rĩu mana amanya depression ĩgũcokagia he Ngai mathĩna mokaga tũcokerere Ngai rĩu niĩ ngĩtĩrwo kesha na weekend ĩyo ndiarĩ na wĩra
gutiarĩ busy ngĩũka tondete to Valentine's gaga gũka rĩu kiuga nĩ afuataga hau ngĩũka Ndaka tũgĩũka na marata akwa tũranĩte tũgũka tũkenia mũirĩtu ũyũ twĩkĩrĩte nguo ingĩ thĩiniĩ rĩu ici nene ci igũrũ twarĩkia gũkũ tũthi kũrĩa mwarĩkia Kesha mumĩrie live Kesha ĩgĩcika niĩ tũtiathire mwitwanje tũtoke ndoĩ kũrĩa tũrathiĩ toguo ndangĩndiga na niĩ ndarega kuma Kesha noguo nĩndĩracoka ngaigua Ngai nĩaranjĩta ngĩhonoka rĩngĩ ngĩanjia gũthiĩ kanda ya mũndũ ũcio nona ndĩrĩ o kũraihu ndĩrahũthĩra almost 500 gũka one time botige haha mwathiĩ Kesha rĩ ti kanitha ĩrĩa ũthiaga aca nĩ kanitha ĩngĩ kanitha ici cia roho na nona ndĩ wakũ we mũtaratara rĩu nĩ woka Kesha wetirwo Kesha nĩho wacemania na pastor ũyũ nake ngũcokia thutha hanini nĩgetha nyume depression-inĩ he mũtungatĩri ndanyithanire nake wahoire mũno na ngiuma hau nake njĩra na maũndũ marĩa maragũthumbũra to baba wanyu gũkua nĩ tondũ we nowe ũrakwendete real andũ aingĩ ũkomaga nao ndĩrenda ũthiĩ woe karatathi wandĩke andũ acio othe arĩa wanakoma nao na no menya ndimanyitaga rĩtwa na nĩwamenya mũtiranaga njĩtagwo ona ndiũĩ rĩtwa rĩu angĩ ngaririkanaga ngandĩkĩte gĩtwa ng'ania nginya ngahũragĩra mũndũ patĩ naĩ mũndũ ũcio warĩ DJ etagwo atĩa Ngai nĩgetha ũririkane ndirikane nyandĩke tondũ njĩrwo ndakwandĩka mothe na tũtiramenya he ũmwe wao wagatuĩkire atĩ nĩtaingĩrĩte Illuminati na nĩanjĩtagia mũno kũu na nĩ tondũ mamu witũ nĩarahoera nĩegũkĩnyita nginya ũndũ ũngĩte kũraga mamu witũ nĩgetha atige kũhoera ahote kũnyita mũtungatĩri akĩnjĩra rĩenda wandĩke othe tondũ tũtingĩmenya nĩ ũrĩkũ tũhoe to break those soul ties atige gũkuonaga akĩnjĩra atĩrĩ no he tahoete akĩnjĩra atĩ he mũndũ ũrotaga nake wĩka masturbation kamwĩra na nĩwĩka masturbation the real life ngĩmwĩra aca akĩnjĩra ũcio nĩwe ngeria kũririkana rĩtwa rĩake rĩu nginya ndahoyaga masturbate nĩgetha ndirikane rĩtwa rĩake tondũ nĩndĩrona ngĩmwĩta rĩtwa kĩroto-inĩ no wokĩra ndũngĩririkana ũrĩa etagwo ndiũĩ ahoire kĩ nĩgetha ndirikane niĩ ndokĩrire ngĩandĩka rĩtwa ihenya itanariganĩrwo na ngĩmũtũmĩra akĩnjĩra rĩu tondũ tũtiacia nĩkĩ maragwĩka make sure nĩwandĩka ndoire almost 2 weeks kwandĩka marĩtwa mau tondũ nĩ nginya hũrĩre angĩ manjĩra ũcio etagwo ng'ania ũkandĩka magakinya thate kanjĩra magakinya thate 40 kimangarĩra niĩ ngĩkoma nacio othe niĩ rĩu wandĩka 10 mbere ndambire ngĩandĩka 17 ngĩmera nĩ mathira akĩnjĩra aca ona ũtegũtinda ũkĩũria mũno thikũ ciothe wanaruga nĩ 17 tondũ o mũthenya wa kũruga no nginya ũngĩakomire na mũndũ nĩkĩ na ndĩrokoma na ũrĩa ũrendwo nĩ andũ othe wandĩka 17 na kwĩra ti igano ngĩandĩka ngĩkinya almost 33 34 ngĩnjĩra bado ngĩmwĩra aca rĩu nĩ ũkũnjũraga na stress othe ndakomire nao atĩa ndũkoragwo anga ũkĩmenya ngamũria wĩna mama tikinyĩte ngĩandĩka 54 akĩnjĩra henerĩ ngĩmwĩra atĩ agĩkwĩra henerĩ matigarĩte ndamũtũmĩra list yake anji kũhoya na andũ acio nĩmamũthumbũrire nginya ũndũ anjĩraga atĩ anjĩti kuona airĩtu akahũraga akanjĩra niĩ mbarĩ naku ndona ta ingũmĩtigĩra gatagatĩ mũthuri wa mĩaka hakuhĩ 70 aranjĩra atĩ aranji kuona airĩtu marĩega mũno na makahĩtani na mũtumia wake nona ahoera na ndirutĩte sadaka toguo arĩa mamũrĩ ũrahoya takĩ what do you have to stand on it rĩu niĩ ona njitia sadaka ngurutako na bengi yakwa ĩtigarĩte ngiri 12 na ndĩna depression kĩnjĩra na nona rĩu ningĩ twakwa bitũ akua nona niĩ no ndarĩ na pini na ndiraririkana no neane mbia icio ciake cihũthĩke mathiko-inĩ na bamĩrĩ yao nĩmatũrũga kauna nĩ karũgano kangĩ ndĩreheana bamĩrĩ yao nĩmatũrũga toguo nĩ twastruggle mũno na mathiko mau estitĩra twarĩ very new toguo na tũtimenyete andũ mangĩ support kũu rĩu mũtungati ona kũnjĩtia mbia uga akage kũruta kũ nona rĩu ahũra na mbia itarĩ na sadaka na nĩ marutĩte sadaka kũrĩa kwa ngoma ĩkorwo nditũ mũno akĩnjĩra na mbara yaku nĩ ndona ta he mũtungatĩri ũkomete nake ngĩmwĩra aca akĩnjĩra okorwo ndũkomete nake nĩ aragwetha na nĩ egũkoma nawe mũtungatĩri ngĩmwĩra ithuĩ kanitha citũ na tũticemanagia na atungatĩri nona PCN Catholic na mũbatha ũmuonaga mĩaka ĩrĩa agathiĩ ngĩmwĩra gũtira kenjera ndũkanagĩthome kanitha ici citũ ona yakwa nĩ aroho no ndũkanathome tondũ nĩkuo ũgacemania na mũndũ ũcio nĩ akwĩra nĩ ũgacemania na mũtungatĩri wa kanitha cia roho you know wajokia thutha rũgano twekĩte rwa mũtumia wetagwo Catherine Karanja na nĩ atwĩrire ũhoro wa deliverance na nĩ atwĩrire ũhoro wa
deliverance area we ekirwo it took 3 years uhoro ucio nginyagia wa kwandika mundu wothe mwana koma nake kwandika one by one ugacoka ugathio ukiyeheranagia na Kamau ni ndatigana nawe Njoroge ni ndatiga. That is literally what you did. Oh, ile mieri 3 kudutania na dosa 50 no na mwe ni tumutumundu uguo ona tutire na undu twendaga nani twendaga fan no ko aria ugukoma no matumetwo in the spiritual world ni andu mokete gukunya hinya uria wa mbere anjira ati ni uri komaga na andu wathi guthiririkira magatuma mundu very strong wa gutuma nyongere list njirego list yako ya gukora 120 andu aria wari ukomena aria ndari komena 120 haya ni wauma depression ni riu wathi wira kundu ndathie wira na kuwira nona ru gutiga wira ucio no ndo wa mutungatiri ndacema nake kesha ni wathi kesha mwacemania na mutungatiri akwira ati anjira thi kanitha yake na ndagithie ndathi kanitha anyanire wa muico anjirire we ndikwenda kuona na ihenya akenjira we na ndiona tegucoka gukuonera guku urona we high class urona counseling akena ndari na depression handu no me ndamwira andu agutire kindu monaga mahuthagira kiria uramera ni ndamwira kwe ndari na depression uaje kunyonia ndirio nayo koguo ni urabatara counseling na ni kikanji gucoka tondu rakirwo ni mutungatiri wa Ngai na ni arona we nayo koguo ni urathira ini kumuona nigetha utuike counseling neke ngwire kantheo ti nene no twaragara-ini kuma thaa 7 cia muthenya ngina thaa 9 cia utuku rimwe ngina thinasara cia rucini rurungi atumia na athuri athuri maramuona ki ta athuri makona mathina ni atumia atheri mwarite raini kuma thaa 9 kuma thaa 7 cia muthenya nginya thaa 9 cia utuku kamundu araingiraga ikara ithari iga ni ndioi ni afu na ndrona tondu nona turi tutegegwa haria muico to ni arakwira we ni nguku drop togo tukwario tutikomanya mathaa magethira wakinya thaa cigana na mukaheo irio wakinya thaa cigana gacai ndu na ndukuona gugituka na kanithekere na wifi togo riu ukunoga wikate na ntwatigithio wira wa mbere wathi kanitha iyo wabakonio kuria uraruta wira tikwega tani riu in my case ndaje gucokia ratani mathiko mafuito ndari na aratengi gukira ngina mamu itu atakwa maringi gukira ngina mamu itu ndaruza mbwe ni undu wa depression na kwara mukahitania na undu wa biashara wagithira wagambia ndo kuruza rata ara ndatigaria na ndokire kumadelete hau nderirwa rata yaku kwara marenda gukuongerera gukwikira ngoma nagi magatuma wage kuona iguru koguo tigane na rata udirita rata cio no tigane ndugu cia rume utige ku have sex okata mundu mwega muno urenda kunjika deliverance utikane no do wa sex gemani na kwende ndahoirwo horo wa sex na ngethiritirwo ma soul ties akaja utire kindu takigikoragwo kuo na ni ndutaga wana to cio akuhoera andu maundu ta mau no arata yaku na kene megugucokia sex ine ndahoirwo ni urenda atigana sex kabisa like adri tadwa shogina maspit mama kuona gado kama tamani ni maba mathira uyo ajira aya ndigaritwa nao ni maranyenda ni mekujokera roho-ini ucio ndagire thimo ngedirite namba ciothe cia anake aria na iretu ona ndakirwo ni megutuma njoke njohi na ni andandike njohi ndathi na mbere na njohi no ndatiga sex akinjira ndigane nayo akinjikunya ni uria ndi depressed kejira wana ndungiona muthenya umwe urionagwa maita mere wiki ni undu wa depression ni tondu no muthenya ndoka ukimwona ni mamito ni afundithitie ndaguo guthikwana kana ona kuona mundu uguo urakura guteithia tare na kindu ndathia na basa ya 3,000 hindi na ndamwona maita mere wiki na Sunday ndigo kimwona to ni anjira wana ndaguo gubangaga maraini maya ma Sunday riu ndire ndatiga wira afu ndika high profile na va vizuri akona kaitwa gake na mbia kwena kwa uraruta wira ni wira mwega ndirona mbia wega ndirona mbia wega muno to ndathiite internship ngiheo casual ngiandikwo uguo ndirana mbia wega tondu he hindi hakinyire he mutumia twathumbũranaga nake muno ndi kitchen ari muikamba na ni arokaga andu ni ngimwira we tondu rogete andu gukwothe makwina magerera ni ndungihota akinjira we ndirikoragwo na ngoka mathiko maku ngimwira no gukua mbere na ndakwira uthie ku kwanyugiraga orogi ucio ndugakinya guku ugakwira bara kijawe no ico ito rogete andu igana ngimwira magiro na ico ito ni arogaga
Haido ni andionire coco itu na mwira coco ni arogaga akakinjitigera na ko hindi athire na kuu ukitini ndahoire to andi amenyete ni athiete kongerera orogima kige accident akinjitigera gwiciririe ni etiririe niwe gwikinya hata tugithumburana muno ngitwarwo mwena wa kirabu kirabu nani he mwire ndikire na nguo nie mandaheaga tipu nyingi gwikira musara ndarehaga nyumba na thikũ 3 no kona cia guka kuri muhunjia na ndiraka na 500 ringi ngacoka na Uber ngareha Uber ngina 2,000 ni kuraihu na ndiramurehera 3,000 matunda tondu akire na mutumia agitwarire mutumia na gukire na event kanitha ne nguruta ngina 10,000 yani ndai na mbia wana mbia nyingi ndirahota kuiga mundurume mugima no muhunjia na ni ukigite fresha na ni njigite fresha na ngare school fees ngare school fees ndo gathaka no ngiugatwara Mombatha no ngigatwara Mombatha ngendia to migunda kai nie na kafi gwitaro no thio tondu ramwita ngimenda nditio migunda nire ngukwira ajogi horo ngenda ugete ndona mbia ni ngukora to migunda na kuu Joska na ngera mutugati tondu ni ndenda te migunda Joska he andu ndendirie to migunda we na mito ndoi haya riu ri mutungatiri uyu ri ni uroko kamwana counseling na ndanyonera kanitha ni njagua gutwarwo mikawa minene we ni waruta ndirakihota kuriha bill ya mukawa mwathi nuwo kuriha ni ngire na mbia muhunjia ugakuhundumira na rihe bill hau niki na ngumwikirira ngina ngari maguta agithie ni na wiki ndahuthiraga more than 30,000 ndahuthiraga more than 30,000 wiki tondu uramwona ni andi kura ndarutaga mbia icio by the way na nicicoke riu hai riu ni hakwambiriria vituko riu ni akwenda gukoma ni ndahonire akijana wekere tukeganie no nyenda date na tondu wena mwiri twa mutumia wako ona ingigukua ngari nene yakwa andu matingimenya niwe tondu wigana mutumia wako riu we andu megwiciria no we twathia asfagina na gukumuranga mikawa tukihurite ene ya Nairobi tukithiete yothe indi kana he muka Nairobi no itaingirite ukimutwara ni counseling ni na tondu na ngari nene onake ni aragikora guku ni ndoka no mundu ruga ni arioka ukaigwa kiuria wita kioro kiha na arakwira ni arioka riu mwathi na guku muranga niki Nairobi ni twarikia na ni arauga andu ni maramumenya na tondu muhunjia kangina TV ni ngakiona ri man tugithi Murang'a riu kutokonde kumenyekana twathi handu maita meri kubenda guthimika othe tondu na mundu urariha utire mundu uramumenya ku na gutire na mundu uramugeithia no ni okaga TV ni gwathire uguo agitiga ngina guthi TV ni akija na mento thirukite nae muno ndathiete TV ni ngerote he andu ndironekete ngamaru tutire thiaga Nairobi ona Murang'a tutiguthie twaje na gukure muru twambatite uguo muthiete na kuu una no ndirakuhiriri kura ndaruta wira toguo ndona cost ni iranyiha hari nie na mundu gutire hindi agakwira ena maguta ma ngari ni worihe ni ndihe twathia kauga ikirirwo ngari kuhaya teciria kwirihira kajesu ndukirihe ngamuri no kwete ndina mbia ta icio na ngariha ugakiriha ngakiriha riu ni hamwambiriria gukomania twakoma nake rimwe twathie na guku tutaumite Murang'a tugitukirerwo kinjera riu nona ni gutukire tukurare guku agithia kari na ndose amere amauge ati kuthingarite rumwe mwe kiuga ni sawa rumwe kire na gete na urire no ni mutungatiri na tutwire nake ndari ajikondo na ndari ajirondo agikoma we ndahiwire mundu utuko ngiuga he na tondierega ndimwetiri uru nimwe ni sawa na nginuka ndimukenu muno ngiuga ru nikindethaga kwi andu athi kiko muhunjia na atume wigue wega uguo kwa muhunjia nikuo kwega nginuka ndimukenu muno ngai mwiroreri please tafarire no ni ndiganirwo ni gukwira ni censored is over 18 nginuka ndimukenu muno no na mutungatiri ni anjirite he mutungatiri wakoma nake hindi ria wari gispelling kia depression he mutungatiri wakwirire he na mutungatiri uragwetha arikoma nawe riu horo cio ni wahinga
Ngai ahurire thimu ngiuga ndaiguire nda kira kindu giatineka nganda thutha wa gukoma na no mendo kande mukenu muno tondu wainuka we mukenu mundu ucio ari mwega we ni arutire wira mutheru ni akuhinyia wagikoretwo umari ndokirira na ndauma hare heka mwana kare gatararikia wira nie mutungatiri uri ungi akuhurira thimu thaa 8 cia utuku akwira ngirigo ahurira thaa 8 niki nya ndirarikana he undu njikire na nona kuma ria hoire gutire mundu ngomete nake tugo ni note uyu akinjira no akihingia uria ndakwirire kai ni ndarengire thimu ngirira ukiririkana uria werite kihurira uria ngimwira ndona njika wega ira ni ndokire gwaku na ngikwira kena kinjira tunta ndakore gutire soul ties usenda gukomakia ni akwendaga ni hare waregire kombohe na nona ni mukuru ucio ndangihingia wira uria ndirarutire wira mwega mena ni mane warutire wira mwega na ngitigana na horo ucio na horo githira anyonithia uria ni wiirwo igua gutire soul ties no ikengikwire ni taroho wanjokereirie wagwacoka kwa ngoma ni ndamwethaga ti wanjethaga mukonane to nona ndirakenda gucoka kwa andu ya bara ndiona muhunjia ni mwega kai twaji kuonana maita mana agikinya handu akinjona wira ucio rutaga na niguo ina mbia no ndaramenya mbia ndia ciruta kuu akinjira ndige wira ndarihagwo 20 kai andu acio nao matirenda ku rules. I'm very good with customers manyogeire mucara ngina 35 na wina tipu na ndina tipu na ukirega ngicirega ngiuka ugiuka kanitha gwake ngiuka kanitha ru ngicoka Nairobi uikarage ku kanitha estate nene muno ndariha nyumba 18 no kuriha nake na nduri wira ngire na ndora ndacabaga kuria makire na namba ciakwa maranjatha makajata watumira mukawa-ine mabutire ngarira ngai ngina he mundu wandumeire 100 ria twendi customer twarutanite nake kuria o uguo ni akuiguira tha ni ajiguira tha wabutirwo nikena niguo ari mwega na kuku kwi manager wanyendete ndafutwa njirire ngukurehera nyumba ngina riria ukona wira undu ndatiga wira ngukurehera nyumba ngina riria ukona wira ungi kai ucio niwe wanjire ru gu sponsor arihagira nyumba ngina mwaka akahurira kanjiri ru wena gia kuria akandihira na arago sponsor on what grounds ni agoka ajiraga hana mwari wakuire koguo ndari undu ungiareka mundu mukuru manager mukuru na gutirona ndaumire ona ndero yanjiraga atiriri riria gakuhoyo gatigana nake to no me ndake ndaheana indo ciake riu no wakuhiriria kanitha wake so literally wokira uguthie kanitha-ini utinde ku ndathiaga tinda ku ugika atia ugukira rucine wambe uthie morning glory athi morning glory ucoke nyumba ihenya withambe uthie kanitha ukianji kuhurite ki lunch uthome thaa cia ranji ningi ugacoka mucii hanini ningi hwaini wi kuu service kanitha yaturana service na ndateire mamu tahuragira akaigua either ndi kanitha thiete kanitha kana hindi ndauma ndahuragira akaigua ndi handu hangi na riu ri wacenjia kanitha ari ni ukwira muciari ni ukwira mamu wanyu oithia PCA kuria ndathire ndoi ni waingirire yaro ino yaro ndoka guku Nairobi na ndaje gugithie mucii niguo amenyire nake korwo na thina mwingi muno na ngina ru no ndatiga wira kuria ndaje wika mawira ma catering watiga kuria wandikitwo mundu uria tautaga nake catering akinjira ni makanitha mau ma dadi na mam andu acio ni mariaga iritu na to nake ni ari ni anyendaga akinjira ni ukondu gutiga guthie kanitha iyo ni tugutiga kuruta wira nawe na ndihaga wega gukira ari angi tona ni aranyenda agitika kunjitagira wira ni mekenya ji stress ndathamire ngithingina kanyumba ka 5,000 to mbeca ni ciagire biu mbia ni cirathi na riu murithiaga uti na mundu uyu naki riu ni awe urarihana riu anda kondwara uti tugucamani kanitha ndagicuka class riu urionagirwo kanitha na kunyona riria ciria tondu nona ningi ni hakinya handu uria ni anjuririe muno tiga gukoma no ndatiga gukoma nake riu ndaje gukoma riu ningi na andu aja wacoka thiini ndacoka thi ndagikania mutungatiri giko thina no mutungatiri utakinjira yangitigana nao
wawongerera list ĩrĩa ya nĩ ndanjia kuongerera rĩu nĩ ndanjia fresh rĩrĩa ngende athirire rĩu ambia fresh rĩu nĩ ndanjia fresh mwiroreri tareke itwambe turugame hanini tu reke itwambe turugame hanini tu na tukirugama ndenda gukuririkania thabarĩ iyo turi nayo ya Dubai na Bountiful Safaris Dubai twende na Kagoni 4th edition niyo turathie April ino iroka details ni gwandikira house screen ni yaku the date but remember the most exciting thing ni tukagĩa na stopover kuria Abu Dhabi to the Ferrari World twionere city ya Abu Dhabi and then to the Dubai to the tuchere tugie na dinner in a yacht to the desert safari and remember ici ciothe ni premium yani high end tuguikara mukawa wa 5-star mwiroreri tugathi na ndege ya Emirates to and fro transfers cia kuma airport to the hotel to the airport, all that is catered for na bei iyo gwandikire house screen ni yaku na uria mwathi murieri per person sharing is cheaper than guthie we wika koguo ri aiko we wika ri ndugerie kuha murata waku muthie nake ni nigetha cost yaku ya go travel ikorwo iri cheaper hindi ria murashare room than when you're taking a room alone. Iyo ni hint ndirakuhe mwiroreri ni undu wa uhoro makiria na kubuku thabari yaku tene nigetha ugie na mweke wa kulipa polepole ni gwandikire namba ya Bountiful hau uguo screen ni yaku ni uramiona hau uguo screen ni yaku write a message WhatsApp or call ubuku gite gyaku mbere ya ite iria tubukite ciurite reke twambe turugame hanini tu nituracokereria but what are you learning from this story mundu gwitwo Njoki ahota kuheana rugano rwake with a lot of laughter a lot of jokes and maybe fun but what are you learning kanitheo wingiritie maguru maku ri na tutire ya kuhura kanitha but they are cults ni joy niwe ni kule cults to gukora uri thiini wa cult to gukora uri thiini wa kanitha uhuthagirwo sexually giciragia ni Ngai uramathwo ni Ngai uriku mathagwo ni mutungatiri urakoma na ashirika ake kiu ni kiuria wagirirwo ni kwiyuria reke twambe turugamio hanini tu ni turacokereria. Hello, how are you? My name is Jimmy Kagoni from Promito Limited. Now, I have a question for you. Do you have a plot or a property that you have always wanted to develop, but you are not able to develop because of money challenges, or you do not know who would implement that for you, hassle-free? Good news for you. That is exactly what we are doing at Promito Limited. We give you 70% financing of every construction project you would want to undertake, and we also implement it for you because we have engineers and contractors in-house to do that for you, and we share with you all the photos throughout the journey, and your work is only to kulipa pole pole. We use our money and we ask you to pay that later. We do this up to 7 years or 10 years if it is commercial. All you need to do is to open a construction account with us, which you can even start saving bit by bit as you accumulate your 30%, or you can put together the 30% at once. You can reach us at 0729 506 506 or write an email to us at info@promitolimited.com just to inquire about what we are doing. I'm sure you have seen our work elsewhere, and basically that's what we can do on your vacant property. It is time ya kujenga na Promito. Thank you very much. Nitwacokereria mwiroreri gicunji gitu gia keri tunyitete ugeni Njoki na gwirire tigwetagwo ritwa riake ona ni urona ni tumuhithite identity yake. She's here for one reason. Ukwira atiriri ni kuri cults na cults icio ri there are things you should look at ukamenya you're not in a church, you're in a cult. Tondu riria muhunjia waku agukoma nawe ri na agakoma na shirika ya ngiri mahinya make ureciria aramaruta ku. Anyway, Njoki, riu ni watiga wira riu koguo lifestyle iri urani nayo ndurafford ona muhunjia uyu ndurafford kumutwara Murang'a na ari Muru na kuria kungi ona Nairobi riu wambiriria kumuonera kanitha-ini ta njira atiriri muhunjia uyu na mutumia ena mutumia na ciana mutumia ni na ona hindi no twakoma nake ena kana kanini muno mutumia ni akuwe mutumia ndo anyendete muno no ni eraga mwiritu wake wa wira mwitu ni ndimwendete no ndi niki itamukuukaga wega na ndi niki ndiramwenda na muthuri wakwa muno na mwitu wake wira ni wa kanitha na twari ndogo mbere ya thiete wira ku kumbe na keigirwo ku to ni arakoma na mutungati na ngani agia sama ru arenda muonagire hakuhi botige
we mutungatiri ni akoma nawe eni na ni arakoma na muiritu wake wa wira eni na muri arata eni muri menya atia ni akomaga na inyuĩ aji gukoma nake tona ndakoma nake maita matatu uri anjira wataga gutigana nake ni egukuraga riria ukamutiga hindi no murakoma nake maita maya matatu ri kwi rita ria gukoma nake kanitha-ini eni hega tiga koragwo oficio yake niho atumia marutagirwo wira ona mwana arageire o riu thutha-ini na kana ku kangikomeria hau no gukira gokira gite kiu ngina araugire ni ekwendite icio cia ofici iyo to ni ho murutira wira ithuothe uguo riri murara raini nginya thaa 9 niho andu mareka ati no nona ni ndakire special no na ru ndoka ru ndaje kuiga uranyonera kanitha niki aretekera bangera-ini ici niki anjirie gutuhithithania na muiritu uyu tutikerane ndendaga mundu uraria na uria ungi kanitha airitu na atumia athuri ndari na thina ndie kana agikomete na ithuothe ndarenda twirane ndendaga ona ngiakonire na murata na warika riaku ni gukuhitithania akathia kamwira uru waku akakwira uru wake ru no ndagicoka ru ndirara ni tandu aria angi casual ni watiga gutwaragwo mikao ngina ikinya handu ngimuyani ria ndathirire mbia wendo ngitreat na niguo ndoire ngutreataga akindihira nyumba mweri umwe thutha ucio ru ni ndacoka ru ndi kanitha full time ona mamutu acokire kumenya ndatigire wira ni kuigua ndi kanitha no ndirare wira kuraihu ru kanitha no haha Nairobi ndirakorwo kumaita maingi uguo atia ru ngimera ndatigire wira mamutu anjatheire wira maita meri ngerega guthi tondu hena ni turathie Sunday na Sunday ndiagirwo kwa kanitha wagirwo gukoragwo kanitha-ini ona tumita mirangane maita matatu tondu ndirikana ria gatatu twahitanitie uru muno uretherwo wira ukarega ngarega ngetherwo wira ni arata akwa ngarega ko ni wina Sunday na no ukwendete gwitikira gukwandika akuhe off ya Sunday kiambiriria wamba gutwarwo ona wamba kuheo off ya thiku no tangithi handu ni ndirenda wera mutungatiri uyu ni uretherwo wira gukwira ati akanjira ndigane na mawira mau ma mikawa ndugarute ni gucoka kwa ngoma na niwe wanyingiririe mbere riu ni urikomaga na arume ni urikomaga na arume na ni urakoma no na ndakoma nake maita maya matatu ndamwire ndirakoma na andu na umenya tondu tuganionaga agite kuona ndirakoma na andu niki tondu riu ni wacokire dunia-ini ni na ndaramenya o enderio uguo no na ndarega tondu ndenda ndimumbure kuri andu anjiri kunjo na ndiraherire muno ona nderia mutumia wakwa ngimurora mwiro wakomaga na niasa no ni aranjoheire na kuhende hacokire mutumia wake akirwara muno muno ndatora gwake kurora mutumia wake naki na ndio ndaje guthito wira ndihithite tukurugaga uguo ngacoka ngatenyera tigatha ndikamenyekane ngina nderaga ndaceke njoke ngurugire hwaini muthenya ngoragwo wira na muthenya ndinda kanitha ndukamenyekane ni urathi wira number 1 wathi guku amba guko ni kwanyu ni uthuirwo muno na we niwe ungiruta kwanyu thina na hindi yo ndi muthini ma tondu ri ngaruta gwitu thina brother ciakwa marahembia no ndirerwo ona bisho mena cio ni ciakwa ni njate yakwa maire ngamamena nina ndathi mucie magical ngesecrod ngigia ngina gicwika rezi ni madari ni ona ndomogade na OCD ndendaga haria ndeikara hakohe hatheru muno ndathi mucie tondu he andu hakinyire ngicoka mucie ndaremo ngina kureha nyumba ya ngiri 5 mamu itu akanuti arathi agakora ngina ndire ndirathambia indo nie na ndatura hakuhe ndimathambie ngina me nyumba ngona ta matari atheru akanjikujagire gikore ni mwiro wakwa ndirethamba no ndirenda guruta wira tukanji kuhitania tondu riu ni mutheru onake ni wakena no afundithie guthera ndi munini na ndaji kugia giko niki ndirenda kuruga ndirenda anything ndirenda gutinda thimu-ini ngathiaga ndaru maita matatu maria ndirake manage na maita maya matatu ndirametia mbia na hinya muru muno mahe fair ni njui mutinyendete he mbia thikanitha kwi mutungatiri niwe unyendete na matingianyumire tondu they really love me no ni ndirone uria mathuire matianyuma mbia cia kanitha magiri kundwara counseling ndirenda ni itakire na thina kiri nyumwe na thina nyune nyuma guthie counseling icio hagikinya handu brother akwa akinjira ni akiga ndari ni ndire muhonoku no eno ni kalturi ngai ndamurumire ukuga mutungatiri to no akalti we ni umui no me no akuhoere okwe we
ukauga mutungati itu no cult tukihitania urungi no muthi brother yakwa tutiri twacoka no wega no uyu ungi ni ara understand na ni arahoera. He's very prayerful, a firstborn. He's very prayerful. Ni aramenya kuria wingirite, ni aramenya kuria njikite na ni aretigira kwira mamu to ndikamurage ngoro. We ni hagithiri uguo hagithi uguo ningi na ngiumanwo na family ni ndacoka ningi ku rent single room ya 2,500 weherere family he murata wakwa wanjethire agiuka gwakwa augire ugaikara haha wona baba anyu irima atangigitikia wikarite haha itakire ndagera maica ta mau tondu ndurenda guikara mucii ndirenda guikara mucii ndirakeheo wira na mama na mutungatiri wakwa acio akiri andoru muno ni andoru muno mwitu cio ni wanjiri kuhoera akihoera ku ngitira kanitha wiki yothe ndiathire kanitha mutungatiri okire gwakwa nyumba-ini ino kinjira riu guku ni kura ndehe urega uka kanitha niki no urega kuoya thimu ciakwa niki ndia thimu ciake mwitu ciahoera ndaiguire tahe undu ndaigua na nikaacha kwenda church nikaacha kushika simu za mchungaji okire gwakwa hindi ni gwakomire na niria kana gwakwa by force kimama no thiga kwandikithie ni wa rape akinjira thie no ngitikie ni no me ni ujui we ni njuikaine ngina ni andu a media na ngina thirikari ino ni njuikaine uguthio gwithukiria ritwa ngimwira ni sawa ngitigana nake ngicoka kanitha ndacoka kanitha mwiritu akinjira atiriri uyu waruta wira gwake uyu warutaga nyumba akinjira squeeze na ota na ukiniombea hindi no wiki no itana thikanitha terarutaga na ningi muhoera akinjira ndirenda kuhinguka kuri we na kiru na nareciria no urakomwo nake akinjira ndimutware mathiko kwao tugithie ahire story ngari ni twarerire tutiarehire fare uria mukoretwo nake akoretwo na uria eragwo uria ndi muru na ni uria ngamwira uria njiragwo e muru tutiarehirio fare ngari iyo na riu ri ni kurira uyu makanga ndamuriire ategereire tha muno riu uria muririre na twathi mathiko turakimara twathi mathiko na waisi turaririo ni uria ukuite ndo muraririo ni burden iria mukuite ndirori atiriri mwiritu uyu uraruta wira kwa muthuri uyu mutungatiri uyu ri makomaga nake kuna mutumia ari o nyumba kwanza sigitikiria mutumia ucio akomagi acukithi auma bedroom okaga sitting room haria ekuigwo gite kiari very comfortable ni homa komaga nake ngamuri nduretigera ona ngimenya no me onake ni muhunjia riu akanjira ndangimenya uthuri wake akoragwo amuhingite ngimena ngikonera menya no ahinge mundu uguo ndakamumenye we urona te mundu mwega akanjira nie ndiure ngitigana nake tondu nie nigetha twanjie gukoma nake nie ndahikite riu nigwe kunjira ona ndanjirite maundu ma ndahikite na ndagite mwana riu anjirire niwe tugukoma nake nigetha ngagea mwana na no okanjerithia first born ona ndahika ngimwira ii nigwa kwiriria kijana nie ndi niki ni ta magnet okaga ona ndahoyaga ni ndi murutagira nguo na ndimakaga ati he mundu uka tondu ngina ciana ciake ni cikoragwo nyumba iyo ona tuwe unjitagia niwe wineanaga akaja we watigire atia ngamani he muhunjia uhoyagira agũcia no wandeithire gutigana nake kanjira kana tume kantheno ngamwira we uma we wika ni ndingiuma tondu arona no amwehereire atige gukoma nake akija ndimutware kwi mutungatiri uria wakwa muthuri muthuri ucio akinjira nie ndigutura hoyagira andu matarenda gutuika delivered hoyai na nyoikaine ekumuigwa ni arakara tondu agereti makunjira nyume no kanitha ona ndarenda thi yake aranjira njoke kanitha itu na we nĩũregire nĩ ndegire piũ nĩ ndegire piũ tondu ngina he handu ndero uyu yakinjira ucio tigana nake na igwa kurire ndarotire hindi anjirire uguo ndarotire uyu akiuga ati ni aranyenda sijui what ever he did in the spiritual world ruge jikona muthuri uyu ni aranyenda ngimwona kiroto-ini kwiraga ume ngimumena na nona niwe wandeithirie na andu aria 56 na koni anyenda angakomire nani hindi iyo ngitiga kwaregi nake kabisa riu mwitu akinjira ndimutware ucio wihoyagire kumbe ndari atiga kuhoera no ndarenda ndimurehere burden ingi tondu wa bara iria aroire nacio akindagira ku safe mwitu akanjira atiriri mandwara kuri we ntumumirire tu ngamwira aca ni no ngwirire uria uguthie na akiruta ndakiruta wira guku na ndarahe off we akarugwo na agathire akiuma hindi imwe takura agithia kiandiko wira na amena athiaga wira agacoka okuo kwa muhunjia uyu agathi ngina na guku turukana agacoka okuo kai muohetwo naki nie ndiwe waumire atia kuu
boki before umite ri tiga mwiri tu uyu Rĩu nĩtwanjia kũmenya kwĩna angĩ. Rĩu akanjĩra atĩ nani njũĩ ng'ania. Twathi kũu ũcio nani njũĩ ng'ania. Nginya atumia ene. Rĩu atumia ene kana arakoma na mũtumia na mwana wake. Ati? Arakoma na taru agakoma na mamuito na agakoma na niĩ. Kai thĩno ĩkoragwo ĩhana atĩa ni Ngai. Mũrĩ mwaigua maũndũ ta maya? Rĩu wacemania na kanitha ta ici kana mũhunjia ta ũyũ. Wauma atĩa? Tondũ ũguo nĩ kwa ngoma biũ nĩ kwa waima. Mbere ya nyumĩte kanitha itũ yarĩ na andũ aingĩ mũno. Ona kwa ndĩarĩ kanitha nene nĩ ihũragwo. Hagikinya handũ gĩtiribũ kĩmwe mũirĩtu akoma na mũtumia na mwana kana nona nĩ ka innocent nĩ ka fresher. Gagĩthi gakĩra nyina Reverend aranjĩrire na aranjĩrire nĩ ekũnjiga gwakwa na kĩ mũtumia aiguire kuga mbu. Tondũ nake nĩ akomagwo nake na ndarera mũrũme. Na rĩu mwana nĩ ambĩrĩrio. Akiuga aca kenjere mũthuri wakwa kĩhiko kĩnĩ gĩgũthira niĩ mwana wakwa ndekũhũthĩrwo. Era mũrũme etire athuri othe a kanitha akĩmera. Makĩmwĩra to gũtirĩ na proof era mwarĩtu ũcio etĩkĩra gũthiĩ akĩmwĩra niĩ mwana wakwa ndegũthiĩ gũkoma na nĩtwethe proof. Akĩmwĩra aca egwĩka akiuga ndekwenda tũma cianyu. Na tokona cianyu nĩ cikomagwo nacio. O mũthuri athi kũri mwana wake akanji kũrĩra ona kĩrĩa akometwo. Nake. Ngai. Mwathani. Ini story ya jaba ama ni story ya. Hey, wathani. Rĩu bai. Athuri magĩthire. Urauga kanitha ĩyo ĩ Kenya? Ĩ Kenya, Nairobi ĩno. Na nĩ kanitha branches nyingĩ mũno rĩu andika kana icio ingĩ nĩ gũthiaga ũguo na nĩguo mũtungatĩri witũ etĩkĩtio nginya makanitha mau mangĩ twathiaga kũndũ matũkaheo gĩtĩo. Kanitha ya ng'ania. No kona twĩrĩtu nginya twa kanitha icio ingĩ nĩ twoka kanitha itũ mũno gũkĩmuona. Rĩu matanaga ruo. Mathomerwo nyota. Tiwe kana nĩ mathomerwo nyota kana nĩkĩ tondũ rĩu acio magĩũka kona akanitha icio ingĩ mũtingĩkĩona mũthenya ũcio na mũkwĩrwo inũkai nĩ tũkamuona mũthenya ũngĩ rĩu ĩkĩtwambe tuone ageni. Ĩkĩtwambe tũtungatĩre ageni. Gatĩno karĩa harĩa. Gatĩno karĩa kũrĩa. Ngai. Na nĩ ofici thaka hana ya MP ũngĩmĩingĩra. Ndũiguaga kuma kũu. Na ũkũheo kĩrĩa gĩothe ũkwenda kũrĩa na kũnyua. Rĩu niĩ mũirĩtu nĩ twamenyana biũ ma nĩ twanjia tũrahoya tũkonekana nĩ tũrahoya. Agatwĩta nyinyi mwĩtu wa mũtĩranagĩra nĩ mũhoyaga nĩkĩ kĩ mũrahoyera itarĩ ho na atwĩrĩte ona nĩ endaga kanitha mũirĩtu ndakanadĩti mũndũ na ndamwĩre he handũ tuora he handũ watwĩra athuri mathi kũria ciana ciao nĩ mathama kanitha twatigwo kanitha yagayo ta 3/4 nĩ yathiĩ tondũ nĩ kwamenyeka ũrĩa yatigara nake etigara nake mũndũ othe na mũtumia nĩ athiĩ tũkĩrigwo nĩkĩ we marumire akiuga nĩ mekũgĩa cancer okay kanitha yaĩ na ngari nyingĩ ndigũciria mũthuri ũtarĩ na ngari nginya atumia akiuga marokĩte gũkũ matarĩ indo na ngari icio na kĩ na manyũmba mau mao na mabiacara nĩ megũthira rĩu he mũthuri ũmwe athire na akĩiga kanitha na kanitha gĩ-succeed mũno acokire kuga nona niĩ ndĩ mũthuri mwega ndĩ mũhunjia mũkindĩrĩ kũ ndĩraciara ciana na hingũra makanitha tukĩrigwo mũndũ ona nĩguo akwambĩte kũmaruma gwacoka gwathiĩ atĩ makĩhingũra kanitha igana ona nona megũkũ matirete kĩrĩa nginya kũhunjia gũndetĩkagĩra mũndũ ũngĩ ahunjie kana eke atĩa kanitha nona rĩu aya matĩrĩa makomeire haha nyota ciao manjia kũhunjia nona nĩ megũgĩ-succeed to makĩrĩ na Ngai na kũu rĩu thĩna atumia othe nĩ makometwo nao hakinyire handũ tũkĩanjia kũhoyaga agatũmenya mũrahoya nĩ tũrahoya tũkĩra tũtigũcoka kũmuona maita maingĩ nĩgetha atige gũtuona no matũracemania agatũhũrĩra thimũ mwe hamwe ndi ũrĩa tuonaga niĩ he mũrata wakwa njethete mwaka ũcio ndaingĩrire kanitha ĩyo na akĩnjĩra twacemanĩtie nake kesha tene akĩanjia tũkũhoyanagĩra na agĩthiĩ bũrũri wa nja na akahoyagĩra agĩcoka akĩrwo nĩ Ngai ũke Kenya ndute kũu tondũ no ũngĩndute tondũ nĩ ndĩmũiguĩte mũno nona nginya mũhunjia ũyũ ũngĩ nĩ aremirwo aciari mamu wanyu nĩ aremirwo rĩu na tũtiraranĩria at this point we took almost 1 year tũtekwaranĩria na mamu witũ tondũ rĩu o ndathi mũciĩ akanjĩra ũrĩa kanitha itũ ĩ njũru coka gwitũ kĩ ũguo mwanake ũyũ okaĩ akĩnjĩra ndora kũmũtungatĩra ũcio nĩ kuona tũtikũiguithani ndamũtwara kwa I think January
ndamutwara mutugate ucio anjirire maundu moru muno ma mwanake ona ni mundu njoi kuma tene ngiona maundu momwe anjira ni maheni mwanake uyu ni oka na wa mutwara hari anjira ndimutware nigetha approve o ti mutungatiri wa ma akanji kuhura family ya mwanake ucio mutungatiri witagira hinya Mombatha na mutumia mwanake arutete mutumia Mombatha mutumia wake nake ni muhoi akekeraga mwanake uyu mwitu turahoera aragirirwa maundu Mombatha na ningi na to mwitu ari muhoi mwire ahoe muno tondu uyu mundu ahetwo njigua ate maheagwo andu maita maria gukoma na mundu una wa gukinya ukarindicirwo kanitha na congregation Rona hindi no aya mathie atumia akoma na wene ngina aria anyitithanitio hikie nona akoma na rimwe na heto meta ringi 7 6 o mutumia nona ni acukithio madaraka kana ndagaya ya ora ru ithuĩ tũtigarĩte ahenda gũtwana ngina thikũ iria twonaga nduru akĩanji kuona tũnenda gũkoma na inyuĩ ihenya ihenya arĩkie maita marĩa o mũndũ athiĩ aya ma intercessor makĩanjia gũthiĩ to ni maramenya mahoya na akarega tuthiire mamuno kuhoya ni ndathiaga irima muno kuhoya na kuhende andugamirie kanitha akiuga irima icio muthiaga gukorana na kamako ni njagwo kumuhoera na nikio ndi baba wanyu wa kiroho gutiri ndu guthi kuhoya na ku ndarenda ume hau kahoe tondu andu mathi kuhoya ni maramumenya makauma ni ndathiaga ngihithaga hindi yo ndaiga biashara ndakwera ameninire fani okaga kanyonithia biashara no haho meigite ona ki indo ici tarehe kanitha kina ndekundiha ngatwara ringi kwena event ngatwara masoda maduka yakwa ndekundiha ngatwara makeki ndekundiha biashara yakwa no wamiharirie in short ngemehinga that is 2023 I think yeah ningi ndacoka thina ni ndacoka gwitu ringi matura heta na mamu itu tondu wa kanitha ni mwanake uyu oka athie akijara ho akona ndogwetikira akoti wa Ngai mwanake ucio hingire thikũ 7 mbere ya gucamania na uyu na Ngai akimwira othe guthi kwari nake nake tuikarite ho akandumagira message no igwa kaundu kau ndamuri ni arega kunjokeria no igwa kaundu kau ni arega no igwa ni aranjurita ithomete Bible atia tondu arageri kumika ithe tutithomaga Bible kanitha itu mutithomaga urathoma niki na ni mutungatiri ni aramuhunjiria ni muguthomerwo mamba kumuheria Bible ni ndukamenye ma na magakweheria mahoya-ini toguo utuika mwana wa kiroho ona wenda thuru ari uthi umuhoera kuhoera umigie ndoguo kwihoera na ndwagirwo ni gwithomera Bible na ndwagirwo gwithomera Bible ukikorwo athoma Bible no kahunjie kindu gitari Bible ni ukumenya utakiwe Bible utakiumiwe akirigwo mwanake wandehera niki aramenya Bible uguo akijira mwanake ucio ti mwaga huthagira maroho ma ngoma kimwera ndu akongoma na mahutagia Bible akijira ndakwira ndutikane nake no choose gatagate gakwa nake haya akithuka muno he nie ngiuga riu niguthi kwihoera mwanake akijathi wihoere thiikire make na uhoe nie ndakinya kuu hakitu kaumite kanitha itu mbere uhiki wake wahuritwo muno tondu kari gathirange na mutungati ni ndagukoma nako mbere yakahikite karutaga hinya kuyu wa mwiri uyu ndukimenya tondu no angikone akoma na andu ta 10 muthenya uguo tajira andu aya marakiara raini-ini o mundu itungata na kuruta kuhinyia ndio akuruta kihinyia kiega tikuhutithia atia here next hacoda inyuĩ mwarĩ anyotu tondu riri aiko niguo mwakĩigua no nginya mũngĩagĩcokire counseling ya kerĩ na ya gatatũ na ya kana na ya gatano riu niĩ nigetha ndikamuhe ndamenya ndirathi kumuona ndambaga guthi gukoma na mundu nakuu nigetha ndakinya hau na ngorwo ndirĩ na size kĩo riu ngina akarega kunyonaga tondu no nyona ndiramuhe tondu oriona ni umuhe akatuma na njĩrwo atĩrĩ nĩ secretary mwĩre ahũrĩre thimũ oriona ni umuhe ni riu akĩingĩra kũu ndũramuhe arabu na nona tũrĩ athĩni piũ kanitha ĩno ndũrĩ na mbia toguo ti atĩ nĩ mbia ũkũmũne nĩ ũmũhe mwĩrĩ rĩu angĩkorwo ndũramũhe ũragĩtinda ũkĩara-inĩ ũramũgia nĩkĩ ũramũgia kũmuona nĩkĩ waste arĩa angĩ time na bado nona ndũngĩhoera toguo no mũhaka ũmwethe na thimũ ũmwĩre kĩrĩa ũrenda akũhoere riu niĩ ngĩũka kuma ngĩthiĩ kĩrĩma na niĩ ndĩ kũu kairĩtu kaumĩte kũu kau hĩndĩ ĩyo kahikĩte gakĩnjĩra atĩrĩ ndĩrenda hoe kĩna na wamenya kĩrĩu ndĩrakwĩra ũhoe
matore waku nĩ ũgũcoka raini tondũ we waruzire track 3 years ago. No ngĩrĩ mũhiku ngĩrĩ ngina na mwana. Na ti ũmwe ngĩrĩ na mwana na nda thaa ici. No nĩ wohirwo kũrĩa. Ndohirwo kũrĩa. Na ngĩheranio na ũrĩa wahũragĩra. Nona. Nĩ ndathi kĩrĩma. Kai ndonire a whole vision. Nĩ njiguaga andũ nĩ monaga vision ngarigwo nĩ ndũ icio. Tondũ it's been almost 3 years ndũrarota na warota na maũndũ moru na ndũngĩraririkana rũcinĩ. Nĩ ũraigua he kĩndũ kĩrakũmakirie kĩroto-inĩ no rũcinĩ ndũngĩririkana. Rĩu ngĩrota nake tũngĩrota twĩ handũ conference ya airĩtu ta 2,000. Ithuĩ tũtirĩ ahiku na tũrarĩra tũkiuga ũũ nĩwe watũmire tũtikanahike. Ndarotire mwitũ makĩnjĩra atĩrĩrĩ Ngai nawe no agĩtigĩtie. Ngĩmwĩra ntũrĩrei nĩgetha Ngai atũiguĩre tha. Hĩndĩ ĩyo ndauma kũu ndauma kĩrĩma kĩu ngĩũka na ngĩtiga gũthiĩ kanitha ĩyo. Mũthuri ũrĩa twahĩtanĩtie nake wahoyagĩra rĩu akĩhũrĩra akĩnjĩra nĩ ũraumire kũu rĩu ngũhoere ngũrĩkĩrie mau mothe niĩ ndigũkũrĩ ũrĩ ũhana ta mwana wakwa nĩ mũkũrũ na mĩaka kĩndũ 70 kĩndũ. Na akĩnjĩra rĩrĩ nĩ ũkũruta sadaka tondũ hĩndĩ ĩngĩ ndwarutire na ndahũrirwo mũno. Ndĩna kĩ? Niĩ nĩ kwanjia gwetha. Na akĩnjĩra ndũkahenie mũndũ atĩ akũhe mbia atĩ nĩ cia ũndũ fulani. Kabiũ mwĩre he ũndũ ũreka na ndũkamwĩre nĩkĩ wahena nĩ citigũgũteithia. Ngĩgetha mbia Ngai arũire mbara ĩyo almost 6 months. Ya gũkũruta kũrĩa. Ya kũruta na mũndũ ũyũ. Athiaga ngina mũndũ ũcio amũrege nĩkĩ ũnjũre na cirika akwa. Kumbe kwa andũ angĩ ahoyagĩra kũu na ndarĩ anjĩra. Tondũ rĩu rĩu na njĩra na mũndũ wothe ũrangwetera mũhunjia ũrĩa ngarega na ngaruga na ngakũmena rĩu ndanjĩraga. Hĩndĩ ĩno rĩu ndauma kũu nĩguo ahoera na akĩhoera mũno na nĩ atũire anjĩraga mũthuri ũrĩa kũhikie mwaka ũna nĩ agacoka na nĩ mwacemanĩtie ti mũndũ mwerũ. Twacemanĩtie kũu kĩrĩma kĩu. Rĩu rita rĩrĩa ndathi ndona ngina vision mwanake ũcio twacemanĩtie nake twacemanirie nake handũ ona twangĩmenya handũ ndathiĩte ngĩhaica stairs kĩci ũguo ngina kũndũ igũrũ tũgĩcemania nake kĩnjania ndateire namba yaku. Na niĩ ndĩcirie nĩwe ndĩrona nĩ agacoka. Ndainoka akĩanjia kũhũrĩra akanjĩra niĩ ndĩrakũhoera ndĩrona he kĩndũ ũragereire na Ngai ndarenda kũnjĩra nĩkĩ biũ. Niĩ ngĩra Ngai ndũgetĩkĩre amenye atĩ ndakomete na andũ 15 na kĩ. Ndũkareke amenye maũndũ. Akamenyaga okorwo he handũ ndĩ mũrwaru akamenya ndĩ mũrwaru hana no Ngai ndaramuonithia harĩa na akanja he kĩndũ kĩnene Ngai ataranyita no nĩ anyita maũndũ tũngĩ na akahũrĩra na tũkehera tondũ niĩ at this point rĩu ngina nĩ nemetwo kũhoya no hinya wa gũthiĩ kũrĩa nĩ wa fastera ndagĩa hinya wa gũthiĩ kũhoya kũrĩa tondũ kinyĩte handũ ndingĩhoya niĩ ndahoya ngina 3 hours mbere ya ndĩmũcemanĩtie na ngiuma kũu ngina ndagĩka 5 ndaigua ngĩcokera tondũ nĩ wariganĩirwo kũhoya ũkĩhoyagĩrwo nĩ dadi. Dadi nĩ akũhoyagĩra. Rĩu nona ũũ no arahoera ndauma kĩrĩma hagĩkinya handũ ũũ nĩ ndacoka no kũra na hoera muscle time ndakĩongererwo. No nĩ mehera. Tondũ wehererio marĩa ma mbere nĩ wacokire. Nĩ ndecokirie. Ngĩanjiru kũhotaga kũhoya ngahoya ndagĩka 10 ngamake mũthenya ndahoya ndagĩka 10 na ndinecokera kanjana nĩ ũkũhota. Ngathiĩ ũguo ngĩnji kũhoya ngina ndagĩka 30 kĩkĩ ngĩanji kũhoyagĩra andũ aitũ nĩ ndamahoyagĩra mũno. Nĩ wacoka mũciĩ. Ngina brother ciakwa manjĩraga hoera kĩna na gĩgekĩka no ndahoera ũndũ wakwa ndũngĩũka. Rĩu ndacoka mũciĩ. Ndacoka mũciĩ tũkĩanjia kũiguithania na mamu witũ akanjĩraga no amenya ũrarĩ kũ sijui kĩ ũguo tũkarĩra. Mwanake ũyũ Ngai akĩnjĩra atĩ watũire ũhoyaga mũthuri na ndakũrehera mũthuri wanja kũmũpush tondũ ndĩramwĩra niĩ ndirenda kũdate thaa ici ndĩ he kĩndũ ndĩragereire kĩũru na ndĩraigua ndirenda kũingĩra relationship ĩngĩ itahonete nake very patient na niĩ kumbe nĩ arehoya Ngai ndakamwĩra niĩ ndĩrenda mũirĩtu ũyũ. Hagĩkinya handũ ngina akĩnjĩra rĩu okorwo ndũkũnyenda niĩ tokorwo tiwe Ngai anjonetie niĩ tondũ twacemania Heavens ngĩta njĩra maya nĩ njagĩrĩirwo gũkũhikia ngĩmwĩra ũrahikia wĩ taũ. Na ngĩmwarĩri very rude tondũ na bitterness yani mũtungatĩri anjĩkĩte wothe na nĩ aramenyaga andũ acio othe akomete nao nahenagia no niĩ na ũyũ nake amũhenagia nowe I was very bitter. Agĩkorwo patient na niĩ mũno ngina hagĩkinya handũ rĩngĩ tũtirĩ tũracemania after this point ndarega gũcemania nake ndamwĩta nĩtũgũcemania rĩu tondũ nĩ ndaiguire rĩu nĩ ndanjia rĩu kũmwenda after all these battles nake rĩu he mũirĩtu wacokire kũu tondũ mamu wao ndaumĩte kanitha ĩyo athire anjĩra Ngai nĩ ndĩrakorire andũ agima matigarĩte andũ 16. Kanitha nĩ gũthire rathira. Kanitha yarĩ na more than 500 people. Andũ agima matigarĩte 16 ngina mĩena ĩmwe nĩ yahingirwo mathomagĩra gacaidi kamwe.
Andũ nĩ mahingũkire maitho. Na ngĩtĩkia tondũ ndacoka kũhoerwo nĩ mũtungatĩri nĩ anjĩrire ũrĩa andũ acio mafunctionaga. Ati angeheo target gukinya njai gucukithio madaraka akiheragĩria andũ. Ona I think nĩ aremirwo gukinya maũndũ macio mothe nginya ikinya kwehereria andũ anjĩrire atigire andũ akorire andũ agima ni 16 nĩ ciana cihũire kũu. Nĩ ciana cihũire Sunday school na rĩu ngina Sunday school ndĩthomagwo moka kanitha nĩgetha monekane kwĩna andũ aingĩ. Ngĩmwĩra atĩ andũ 16 kanitha warĩ na andũ 500. Akĩnjĩra ngĩmwĩra nĩkĩ mama wanyu ekaga kũu atĩ we nĩ taremeire kũu aumaga akarwara. Na rĩu rĩ ta njĩra atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Njoki we tondũ nĩ wĩkorete in such a situation rĩ he mũndũ wĩ kanitha-inĩ ta ũcio na ndoĩ it's a cult nĩ maũndũ marĩ what are the pointers ũngĩra mũndũ wathi wone ũũ umenye that is not a church. Wagwe kwa act very fast, one of the first flags. Cia mbere nĩ wonaga no the more ona ũkĩhingaga wĩciragia nĩ maũndũ nomo. Tondũ niĩ obviously rĩrĩa akoma na niĩ nĩ mũtungatĩri ũrĩkũ ũkomaga na shirika. Ndagerirwo kwehera hau. Andire ndiga wĩra nĩkĩ? Uratiga wĩra nĩkĩ? Nĩ uronire mũirĩtu ũrĩa warutaga wĩra was it with an airline na akĩendia nginyagia indo ciake ciothe ngari ndũ agĩtiga wĩra agĩtwara kanitha-inĩ. You remember that story na gũkũ kĩrĩa Shakahola when werwo tige wĩra. I think kwari worse than Shakahola. Nĩ harĩa Shakahola amenyekanire TV-inĩ. I think andũ mangĩhingũka kwĩna worse. Mũndũ ũragĩkoma na shirika kanitha ng'ima ũcio nĩ hinya wa mũndũrũme kweri kana wa ngoma. Yani mũndũ wothe wĩra-inĩ gatĩ no karĩa tondũ wa rĩrĩ ona korwo nĩ kwaga na angĩaganĩte no ũmwe kana erĩ na nĩ mũndũ wĩna high profile mũndũ ũragĩoka nginya TV-inĩ no agĩgũkoma na journalist na kũu agagĩra tũirĩtu twa kanitha tũnini nĩkĩ. Rĩu rĩ pointers nĩ rĩrĩ I think the minute nderirwo akomire na nĩ ingĩeherire the minute anjĩra ndige wĩra nĩ ingĩeherire the minute anyonithia gwĩtwo ndirameno anjũria nyendetwo gwitũ nĩ ingĩeherire the minute yani anjĩra nginya delete aratakwa ĩyo yarĩ red flag no kũu waingĩra rĩu thĩinĩ gũtirĩ ũndũ wonaga mũru no igua niĩ ndahĩtanagia na andũ nĩ kũnjĩra abu nderaga andũ kai kanitha itũ moka makĩrwo ũrĩa mekwĩrwo magetigĩra kũnjĩra tondũ nĩ mamenya ũrĩa ndĩmwendete toguo no ngĩokire kũnjĩra atĩ ahutirie na niĩ anjĩrire nĩ acenjia ndingĩgwĩtĩkĩra nĩ ngũkũ-block toguo nda lose out of friends ndatigĩra arata a kanitha ona nĩ arĩa twĩkagwo nao. Rĩu ngĩcoka rĩu mana gũkũ nĩguo aiguaga mũndũ agĩkwĩra ta umĩra kanitha na ndio nawe gĩpost ũhoro wa kanitha ĩyo tondũ ndapostaga mũno online kira kĩndũ mũndũ agagĩkũhingũkĩra no ririkana rĩrĩa ndorire nderirwo ngĩehera na ningĩ ona ndakwĩra ũkĩmena rĩu nĩguo njanjĩtie gũcokia arata by now ngĩkinya handũ ngina ngĩciria kana hingũre channel njaria ngĩcoka ngĩona aca ĩyo bara ũrĩa arĩ nene ndikwenda gwĩcokia kũu kaba njoke handũ ta haha njĩre andũ arĩa mũndũ ũrĩa ũkũigua igue na ũrĩa ũtekũigua age kũigua tondũ nĩ andũ aingĩ mũno me cults na matiramenya ta this time of the year kwĩ makanitha nginya ahunjia maroka na mbia macirutĩte kwa ngoma no na kwĩna thĩna Kenya toguo mũndũ ũrakũhe mbia ũkona agĩgũteithia mũno ona kwĩ andũ maragũra nginya maretha nginya mĩgũnda makamwĩra rĩ maikũ mone irio na no ume kanitha ũraheo irio maroka makamũhe mbia kĩkĩ thaa ici kwĩna waganu mũingĩ kanitha ici cia roho na andũ acio nĩ conference mararĩ nayo Mombatha maraheo mbia nyingĩ mũno cia gũka kũhe ashirika na matiheaga arũme no ũkorwo wĩ mũtumia wĩna mũthuri cikinyĩre mũthuri waku maheaga ahiki arĩa marakoma nao na watiga gũkoma nake kana wehera kanitha ũgathĩna ũkaingatwo tondũ business tingĩgũteithia no korwo nĩ ũrĩgĩte biacara na mbia icio ĩgathira nĩguo rĩu kũrekeka thaa ici na nĩkĩo ndĩraugire no korwo ti ũndũ ndaugĩte ngauga ta rĩu let me tell people nĩgetha mũndũ ũrĩa kũmenya kanitha ĩyo rĩngĩ nĩ kũrathi tũmaũndũ ta tũtũ ahere okorwo nĩ akwehera na ũgũrĩte gũkehera nĩ hake tondũ rĩu ũgũkũmeka atĩa tondũ thaa ici ũrathiĩ ũgakora tarĩu kanitha nyingĩ ũrathiĩ mũkonio kwanyu nĩ kũrĩ ngoma gĩcagi ng'ania nĩ akũrogaga
mamu wanyu na wamuona maundu mari agerete afu muhoyagirwo mukiragwo ngoma cia mamu wanyu ndugetikira cigikunyite ukagirio kuhoya ukagirio kuthoma bible ukagirio friendship na andu ningi mundu wendete andu na muhunjia wa bioi aragiria mwaraniri nike ashirika muhoyanire ndarenda ngina muceranire ndarenda ki arenda wikare wi single na thiri uria amuvutagia ni ukumwira yani kanitha cici na giko kihingio muno tikuga ati ici cia mutaratara citigikoragwo no na kumutinyitaga no na kanitha ici nene cia kiroho kanitha taru muri ingi taru kwina makanitha manitange gweta na gutire waganu to condo na mutionanaga na mutungatiri na andu kume busy ni muthia muthome service mukoma kahano ka mutaratara ni garia gatari ka mutaratara no tukanitha tunini murahota kumenyana na hujia ati ni murona na kona cicio dadi na andu ni tha ici ndigwa mundu reta mutungatiri wa dadi kana mam ngeigwa wethithimukwo wamenya maundu maria mekikaga kuu I think ona koro waga gwikwo undu kanitha uratura kuma kiroko nginya hwaini na we you are not a brother you are not a sister andu aria metegete utungata-ini wa Ngai na tuwira urutaga kuu there's a problem kwa siko kinyete handu ucio kanitha ndari akomaga ngina na ciana ciao relatives ciao ciana cia sister ciake cia mutumia uguo na he mwanake ugetani akamuraga amenya ni akomete na sister yake kane fiu gake kegete omani no ngamuraga ndamenya very dirty things tondu gacirika agithira ni cirika othe agakianji kuona kona kuone kore toiretu na no arendwo target ici ciake my god mwiroreri wanaigua kanitha ta icio hihi wanacigerera hihi wanekora in such a situation ati mutungatiri waku arakoma nawe akoma no cio karugano kau because those stories are there ni haria tucihingagira maitho na riu mundu gwitwo Njokire he handu twirire ni wacokire thi no kiambia gwikomaga na andu athi why you delivered again ningi waikare thi wandike ng'ania acia matiarike tondu riu hindi ndeciririe immediate nona ndirio mukuru ndeciria no hike riu matiarike na watwara mundu kwe mutungatiri uyu agakwira uyu mutingitwara na handu ugatwara uyu nake kwawanga kwe ngoma ugatwara uyu ndugetekere kuhikio ni mundu utareretwo ni muthuri na mutumia ciana ciciragwo ni cingomatha makoragwo na maundu moru muno ona ndangikona leadership gwaku ugakana no ngimutwarira andu tatandatu kiona gutire mwega hakinya handu ngimwira kinjethere akinjira hinie no ciana urenda ningi kuhe ciana urenda kuhika waki na niguo muthako thio kawestwo ni no menya hiko ria cina thina uneje kunyonithia ngina kihiko to muhaka nona na ni hindi no ndatama ndongiuma ona rire arakwira uguo ndura reason wiyurie ni mutungatiri uri kungikwira uguo Kenya ndera the best akirikaraga hikio ni no uyu hindi document I think only 7 tondu ndamutwarira atandatu wa mugwanja ndarega kumutwarira tondu na ndamutwara ngukirwo ndigane nake na bara nene muno ngina njiragwo ni nguingatwa kanitha ndagutigana nake ruso no twikaria nake ngina murato wakwa kiuma bururi wa nja gioka kunduta kuu ucio no wari wa mwiso no nake ru ngitigana nake after dauma kuu ndiendaga kindu kiradidikania karugano ka kuria ngeikara ru uguo it's been almost now 1 year and some I think 1 month or 2 months without having sex with anyone. So after that delivery, sikutaka kurudi kwa anything like that. Duno anigo mundu turakia date nake thaici acokire gucoka. Between that time ni ndatigire gukomaga na tondu anjirire eke ngikwire ni nguhete chance igire ya gatatu na igigakora ugikio kaburi ndigagwika deliverance icio ringi the next person ndenda undehere ni urora kuhikia na ni eguka wakoma naye niguo umupushaga kuraihu o wakoma na ng'ani ukamupush tondu ria ni mundu very spiritual na mundu ria ona gutire kindu gathina tondu amiraga ni basi gwenda nyone bia tondu no menda menye tuikara na bia ndenda kuhika ndina bia kaja muthuri ucio roka niwe wina bia ciaku na ni marokira ranjira ni njoe mucie na ndamuhithaga ndire wira ahoya kona ketu akagatire wira kaja ngigire biashara na tutionanite twarage online tondu ndaga gucemania nake no
hakinya andu ngina na ngina amwita kera mamwita ndenda kuigera mwana waku wira ati kuikara nyumba ni areciria muno na ne gucoka depression hine akendehera driving akauma akajehera kena gacoka nyumba ndenda njikara nyumba to neona ndaikara nyumba ndireciria kuria uhoro wa mundu uria na that bitterness no Ngai ndaramuonia niki kiu kirandehera out of bitterness unaona kira ena everything. I think he is very stable na nikadera gona tiga utindo gugipush tondu rio kugate ndukanda kuhika tarebia ura push uria kuraihu ugikiambe ukiona bisi uragetha ugucirutako na riu wagite gutwa itua riake niki ndiratuyoro riu last year yokaguthira tondu anjiraga riu nie okoru ni anogire nego guthie murimo na ugakenda guthie murimo na mutumia wake riu anjirire riu okondu kwenda kuhikie nie ndiraikare guku gohikie tuthie murimo na riu okondu kwenda riu nie ningugithie tokotwe Ngai anjiraga tokoni ni tonaga ma hey nigo Ngai anjira uture uhoyaga muthuri ucoke mu push riu urabanga kumwira riwiri ndiriu ni ndiramwirire ntogacemania around February iyo time ya Valentine's hapo hiyo tondu nake busy, he is a very busy person na mundu ena company yake na everything, so he is very busy togo ndirenda ati nyaje kumuruta schedule yake na ni aratiganite nani ni anogete betha ni anjikirie moko November aje ni ndigwitura gwetha gatambia ona bia ndihuthagira hinya uria huthirite gugwetha niguo anjira ni arakara aje ona bia ndiciethaga na hinya uria gwethete ningu ndacokire kumwira ru around December. I think ni tugucemania riu kijoka ndatucemania ringi mwena January ekehituke tugacemania February and that is what is planned riu so mwena date we haya mwiroreri o githiaga na mbere na guthikiriria rugano ruru ni ndirakuririkania kuria mwena wa Mombasa ketombe tuhumuke tondu maundu maya ni maritu he no ndirakuririkania kuria mwena wa Mombasa project ya Optiven Limited Vipingo Prime gwirire ni broti cigayanitio na muigana 8 quarters halves na wenda ciekuo na obroti rina thogora tondu wa haria iri no the entire project mwiroreri iri about 30 minutes kuma Moi International Airport, 5 minutes from Vipingo Airstrip. Mikawa ya iria yuingu ikoragwo like White Sands development etagwo Sultan Palace irio hau around na kundu guku ni only 4 kilometers from the beach. Ni kundu ideal mono for your holiday home, for a hotel, for Airbnb, or even ugure ukaiga uige for speculation. Project ino nirekwo a lot of value addition. Kwina perimeter wall irekwo, a global gate, yani gate tu tamu unaiona kwa screen yako, unaiona hapo. Ni kurekwo solar street lighting. Uwe ni kugadorere hagabiri ya thitima ya street lights because the lights are powered by solar. Oroho ni gukurekiro cabros mwiroreri ni kuri gukoro na clubhouse, swimming pool. Oh, there's so much mwiroreri urafatara kuyonera video ino gusuggest ire haha nigetho understand kwa kina kuhusu project ino ndirakwira ya Vipingo Prime Optiven. Ndo horo makiria namba ya Optiven iraikarage popaga up on your screen nigetha uhure, you write a WhatsApp, reach out utaririo makiria iguru rigie project ino negutiriha turatiriha tafarire no. I don't know what you're learning from this story. Na dio ineke atumia mari tendency ya gwitikia ahujiao muno. These things don't just happen thini wa kanitha ici njoki arauga cia kiroho. Ona cia mutaratara ni urigwa mutumia uranyitirwo na mutungatiri angaki to story tu we ndugutwaga here and there ndirauga ni ciothe but here and there tondu atumia ni mari tendency ya kwihoka mutungatiri muno ukamutugirio na gukira Ngai ati uria mutungatiri akwira ucio niguo ni uguo ni infallible nducio ndungicenjia we ni witikio uguo kai tutari wisdom and discernment ria mutungatiri akwira ni ugukoma nawe nigetha kwehererie ndugia mwana aikwehererie ngoma iria, that's the language they use, ngoma iria ikuohete cia kwaga kugia mwana. Where did you ever read that in the Bible? Ni hao ni Jesu agika uguo.
I am throwing a challenge to women tondu atumia ni ithuĩ tũhenekaga maita maingĩ mũno nĩ kanitha cia maheni na maũrutani ma kũhĩtithia moru marĩa metagwo heresies. Na rĩu njoki tareke ngũria atĩrĩ, away from now these spiritual issues, away from them kidogo tu. The moment wakoma na mũndũ wa mbere, wa kerĩ, wa gatatũ, wa kana 50, as a person ndwaiguaga kĩholo, yani emptiness kana kiundu the morning after do kuigua kiundu kia what did I do? I'm so empty. Is it a void ndirageria go feel kana what was the feeling after? Okay, ndio kuna ndariraga muno muthenya uyu ki. Arafu we nie ndatire na low self esteem. To igonire mundu ura appreciate hanini. Nyugo. Wahana ngai wakwa. Wone tu na unaona ru iyo ni ndathire kwira uyu. Okay, andu aya mahuthagira riri makuragia ciuria mamenye woje maka modify ru ari huthagira kau. Nie ma hakinyete handu ndiraria ta ru ngumita ngurwe kana ngumita ati. Ni ndina miaka 24 ona ingĩakwĩrire ndina miaka 35 no ngetekirie. Of which ona thaici ndiri ona that extra weight tondu kirugaga once. Uragetinda nyumba. Oh yeah. Na wathi kanitha kurarugwo ta kwina iruga ni andi kurarutaga mbia cia kurugira andu uguo. Ti uri ati muthia mukaheo gacai na keki mutakula food ya ukweli. Na mukuria wega biu ninge nyumba mukurega afu no nako hindi ndatungata mutumia wake muno na gwake kuria gwega muno maregira sausage thatũ rũcinĩ na mũrĩingĩ gwake na gũtirĩ ũtekuria. So nikaanza kupata hiyo nini ya kukula sana. No na ndiraigua mwili wakwa it is becoming, I was very slim growing up. Kanini ngina demoni ni wamitaja ndaruta fulana ndari kaheju muno ngina ona kagata mwana waku tamuhe ta mũrwaru. To ni ngina de high school wamito ni tirwo school akirwo mwana waku tena nda niki atararia tena thina amuta kimeona ndiraja periods. Togo ndingikorwo ndina nda yani ndiariaga. No ngikikwo ni mbica ngĩingĩra kanitha ĩno na ngiuma no uge ni miaka 20 hau gatagati. Ndaingĩrire ndi a very slim girl, very slim girl. Ngiuma kũu wajia kuria ni wena stress, I stress eat. Na tene ndagia stress ndiariaga no ndajire rugo stress eat. No na ndirakiona bia ndastokaga nyumba yakwa fridge. Ũngĩokire no uge ndi muhiku. Na no andikire chef ni ndiramenya kwirugira wega pio. Ni ndariaga rundo inganira mundu uranjira wi muthaka he ukwenda ri ureterera andu mainoke neketi thaa ici yani ingionira mundu urahe assurance kanini ni kaiganu ona ndirabatara kumenya witagwo atia wakinjira ndi muthaka I would sleep with those men na he handu hakinyaga ngarigo he tari ukombo wa kuhoyaga every Monday to Wednesday ndingitiga wiki ino ngaga guthie wira Friday yo he ngaigwa bici ni ndiracibatara Friday nenge ngathie ngakeheo yani ni undu ndionera tari big deal itire mwe andu agutire ndu tugacemania na uringi ko itire mwe andu ndiona tari big deal. My God. Haya tajera tiriri riu ni uri tamaa ya guthi wetha mbeca tondu it seems like ni mbeca cia huthagirwo cire huku yaku nigetha uingire into this sexual. Ni ndiamenyerete gwikara itari mbia ndakura foito ni spoilite muno. Togo na kwenderio kanitha no kwende ndageri guthie bururi wa nja. Njiguaga ugire ati kabato ikare ndegwitekeria andu mathie mabururi ma nja kabato ikare hau. Andu athire na ndugathie nja tondu wathi no amora. Riu ni ndiathire na ndatura ngamara ndenda kwega ka biashara kanjira biashara ni yake amba wethe ngai amba uhike ndamurehera mundu ningi ndekwenda hike yani it was very confusing gitaraerebeka. Thaici ri how do you manage those urges akorwo ni ta mbeca ni urenda guthi kuruga handu na hihi wathi kuruga maybe a certain cycle icokere no watwira you've managed wikara for more than a year we ugi practice secondary virginity how do you manage it? I think nona spirit ile wahoerwa tirana na muscle ties ma wedi akora huthirio mo 6 months ko jaheria kwe muthunji ucio
Rĩu ngwĩciria ndeherio kũu ũhoro ũcio nĩ wathirire. Ona ndiigua atĩ that urge. Ona handũ njarageria tondũ ndacokire arata ngamera sex is not an emergency. Atĩ wa ku have sex nĩ ũgũkua. Ona ndikeririkanaga anything. Nina ndĩreyũragia atĩ rĩu twacemania nake akorwo akenda anything. I'm very insensitive even to touch. You can do anything and I won't feel that urge. I think nĩ yathirire. Nĩ handũ nderĩte mũhunjia Juzi. Umeni ndenda kuhikia ujokeria feelings yako kone wacieheririe to ni ciakuire. You don't feel that sexual urge. Ni ndiagaruta wira na Enoch and I'm very good at work. On I think ni haritagenda ku igiuga retwa the people I cook with. We are very famous. We are known so much. Tuthia tukaruga ukona bia ciaku wega ngicokia savings ngicokia to biashara kiga biashara igere financially we are at a good place. Ni hara ndaugire ndikwenda kuma mucie tondu ningiona nake na maiguaga gakigera kairitu kwa nyina. Tondu riu we na ku fara ona gatoro no ni andu aike ngera mwite kijikara no ngoko na nona no ni muiritu na nake ne magithire riu amwite ona ndai thina ona ngikara mucie. So I just stay home ndoge ngoma ku ngihika. We wish you all the best. Uhike mwaka deo please me meet February. Tafadhali. Umenye ni andu aingi muno marenda kuhika na matire na nafasi iyo na we ni kuingata urahingata mundu. Ugacoka riu ukagea kurira agaki ndakinyiria miaka 30 na ndire ndahika. Tiga 40 na we ni wewe ingateire mundu wako. Imagine. True. Muiretu we campus. You have lived all that life. Campus, kanitha cia cult. You've lived through that life. You are the kwanza school yo ito ndathomagĩra tondu it's a very big school in Kenya. Na they still do that. Niĩ hĩtũkagĩra hau hwaĩ-inĩ. Ugakora makari. Ngona ngari yo iria ngaririkana kĩũndũ kĩu gĩgwata ingĩthinge magutagia ngari-inĩ icio. Tondu okay, no the minute the first person wako manake wagwo kumumaster muno. Tondu ni ndarehirwo spirit yo ni mundu ucio. Wagwo kumumaster muno na wona kaundu sensitive thi hoero ihenya kana wihoere. Toni konda openire up. Toni ona ndaigua guilty. Ahujia kwa moyo ni the virgin gothi kumera tendra komire na mundu na aranjiro. Ona konda thire hindo to kondu wothe ndungiahanikire. No ngiarengirwo. So ni kiregera ireto kona cieheka yutu na kota igirire nako very innocent campus. No tukeni na first semester. Atarago gina Nigeria ni ma sponsor. Ndia kuri cukuru wenda sponsor. Umira hau faratha igire. Ukona mundu ukire tudoma mundu ekugiraga ukite gwetha mundu. Ndongiaga. Riu I think ni riu maingi mera atia tondu riu ni matigane tu na andu aya. Kona si andu aya kuru tetha kamwana gakigutawe. Tondu ukire we first ya ndukire undu uyo kona muhaka no ko to muhaka we secrude tondu ni no ndaruza a lot of time and a lot of energy na andu aya kona ndathire cukuru yo ngithoma na ngirikio na ngiahikire tene. Ni warikirie? Ni ndarikirie na graduate na ndaikarire almost 2 years mbere ya graduate tondu no ndagithika kanithero na graduation ero ngithoma ne giaki ona guthoma muno. Yani indo ciothe uronithio ni njuru urathoma wake uikare hau uture wingo. Nie ndirathoma na niguo ndi mutongo niguo atwiraga ndukahinge ndukarute wira ndukage githomo kila kitu ndukage arata. Tondirikana ndamwitira graduation yakwa ndokire ajura tamweterire ngina thaa 10 na ni woka kuhunjia. Kindio ndaumite kanitha ucio? Ndiumite andu mehuire hema-inĩ metereire muhunjia na ndokire tondu ajuraga riu na graduation ciake na ndungiona wira na ma certificate morathiite guthoma na ngithi Sunday kanitha ona agetoka graduation yakwa ira ukithie Sunday na mwanyu ona uguo akaigua atakuguruka atangijoraga turaririe ro riu hindi ngera njira onete ni mwana wake niyo yatumia ciana ciao ciana urira kanitha na riu onake riu we ni tatunyirwo mwana. I think he kaundu kangi uratuhingura maitho njoki he mutumia ukoragwo uri so at peace kuonaga mwana wake aturaga kanitha ndathiaga kunyua na guku ndathiaga mururo ta mwari wa ng'ania kumbe kuu nikuo arekirwo maundu mothe ni orore na hike mane orore tondu wa riri kuria thire gutuika mutumia wa muhunjia kuria ino ramenya kaba komena andu arika riaku
na andå akä rathi gaku gå kä ra må tungatä ri nä ramenya aciari meciragia kwana acio å ngä kona angä korwo må ciari na nä mwana waku atindaga kanitha enda kå menya wä å rie kä å ria na dadi na ithe nyåmba dadi ici cia kä rä a må hunjia uga nä å guo na kä rä a må hunjia uga nä tå ngehätania na mamitå agä te kå he mbia nginya hä ndä ä no ndathä na nä ndetio mbia kanitha ndetagia na mbara nene må no ngä mera bwitå nä atigä te mbia hei mbia na å ratwara kanitha na ndä ratwara kanitha na må ciä ona ingä gå ra ona andå moguo takä ru ingä uga ntakä ona ingä tå mo nyanya ndehe må ciä ngå ka gwä tia mbia njokerio mbia ciakwa no kwa må tungatä ri nä ngå thiä na shopping na nä ngå må twarä ra kä ra kä ndå no guo to ndingä rehe ona ciringi andå aitå atakä rega kwa må hunjia nä kuo kwega andå anyu makä rä na mbia å ramatwarä ra ingä nä kä to ngä ita maä rå ä ndå ngä ita maä rå ä rä u mamitå tondå nä stable ngarigå ru ndä ramå twarä ra ciake no namenya må ciari nä akenaga ona angä korwo na mirioni akä rä igana rä a mwana ndiamå twaragä ra na rä u nä guo twaragä na mamu witå tondå ciana tå ranyitanä ra na mamu witå må no nginya tå kä hoya tondå ngä kä hoera å tekwä hoera akanjä raga o må thenya akahingå kä ra kaå ndå o må thenya akahingå kä ra kaå ndå onä re nä ndora na tondå ndirakä iguithä ka niä kona å ngä agwetire må tunga mwahätania å ragweta må tungatä rä å rä kå gweta wanyu mamu wanyu nä oä ndeto ici watå hera haha ndangä menya kai å renda akuä angä kua må thenya å yå ngä njuga tokorwo nä ngamwä ra ndakorakora ndahika na ndaikara gwakwa no ndirona sense tondå rä u angä korwo kå igua ndä kana ndä ciothe nä kwamå heaga angä kä menya nä kä ndekaga kå Alright, haya mwä roreri twä tä kä rie tå tirihä re tabarä ra ä no haha but I think caution there are so many red flags wonaga in that church wagä rä irwo nä kwä yå ria kä å ria tondå honestly rä rä a må tungatä ri akwä rire å kome nawe rä the biggest red flag akwä ra å tige wä ra ta rä u thiä kå ndå må ndå anjä re ndige wä ra å rä a ndutaga ciana ciakwa irä agä kä må tå re kwä må heagwo mä tu kanitha haya sawa mwä roreri there are so many red flags wagä rä irwo nä kå rora na må ndå å rakwä ra ndågathome bible ta å rä a twä ragwo ng'ania nä arathomete katiba tå tigå thoma haya må ndå å rakwä ra ndåkehoere nä wagä rä irwo nä gå kå hoera må ndå å rakå discourage å thiä handå keheri-inä å kahoe doesn't make sense anyway mwiroreri I hope you have learned something from this story na ngĩkorwo in such a situation may this be an eye opener for you tondũ nĩ andũ aingĩ mũno marorĩra kanitha-inĩ nĩ andũ aingĩ mũno marakwĩrĩire Shakahola andũ marathiĩte kũmatha Ngai na nĩ andũ aingĩ mũno magũthiĩ ona marathĩnĩra makanitha-inĩ na ndiũĩ ka tũkũmeta makanitha tondũ a real church wouldn't do that kwĩna andũ marathĩnĩra in those churches in quotes tondũ wĩrirwo ũtware kĩndũ kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo kũu rĩmwe ndĩyũragia kaĩ Ngai ũyũ akĩrĩ selfish atĩa actually in his Bible he has clearly said 10% no ũrenda ndehe 100% na tena thĩna mũingĩ atĩa ũrakĩenda 100% arenda 100 icio nĩcio no ũngĩmenya atĩ angĩkorwo ndwĩthomagĩra Bible how would you know o kĩndũ handa o kĩndũ handa anyway ndirehoka nĩ wathoma kaũndũ kumana na rũgano rwa Njoki na thank you so much Njoki nĩ gũka mũtambo-inĩ na gwĩtĩkĩra kwaria maũndũ maya we are so honored nĩ gwĩtĩkĩra gũka na kũmaria maya ti maũndũ maragio maita maingĩ I think it requires courage nene mũno gũikarĩra gĩtĩ kĩu kũmaria ona tũkũhithĩte ũguo tũkũhithĩte so thank you so much mwĩroreri njĩtĩkĩria tũhingĩre hau ndirehoka nĩ wathoma kĩndũ write in the comment section kĩrĩa wathoma na angĩkorwo no wende kũgayana naniĩ rũgano rwaku any story ĩrĩa ũngĩkorwo ũrĩ nayo any story as long as nĩ story ĩkĩrĩ ya ma na story gũka gũtũruta lesson please nyandĩkĩra thĩinĩ wa WhatsApp number ĩyo ngwandĩkĩire hau ũguo don't call don't write me a text message ndigũciona I'll only see the WhatsApp message so nyandĩkĩra WhatsApp message ũnjĩre rũgano rwaku in brief ũrĩa rũhana ndũkanjĩre hi I have a story
hiyo haitanisaidia. Just write me a brief of your story negetha na nidathoma ri ndona it's something that we can do ri nego reach out to you na tugibanga ni uria tugwika rugano rou. Otherwise, thank you so much ni gucagura metha ya Kagoni na ndukariganirwo ni subscribe. Njitagwo Monica Kagoni handũ-inĩ ha Njoki na ngwĩrire ti gwetagwo ni kumufatithia tumufatithĩtie na Faragu, our producer. Thank you so much. Ugĩe na ihinda rĩega.